Actually eke gwire thirikari yaga gwikira arimu thiini wa SHA we ona we wi thiini wa SHA umenye ti njega ora ndakwirire ndungiruga irio na irio icio ndungireka ciana ciaku irie yes urenda kunina ciana ati wina mukawa no waigua ciana ciaku tondu arimu ne aruthia wira thirikari waigua ciana ciaku ni kuria mukawa we uria we ukoragwo ukirugira andu aria angi ukamera wui mukawa uria inyu mutikanarie reke andu aya angi marie warega ciana ciaku mukawa mwega ingirakora ciana ciaku ikiria niguo gakora ciana ciaku ikiria mandathi hau no rera ciana ciaku itikanahutie kindu hau ni urakenyenderia niki urenda kuninira ciana na no urugite nieri angiko ciana ciaku no racihe onyo ciakwa iria hau niki itikanarie arimu makorwo na bithathi ona borithi makorwo thirikari ni kuona matibati gukorwo mesha we muikari wa bururi wa Kenya wa kawaida ri we na ni kiuragika SHA-ini aya ke twambe tutigana macio twambe tuthie maundu-ini mangi no muthenya wa Friday tukoragwo tukiaririria maundu ma kerera na unduire witu na tugacokia ngatho tondu thutha wa kuhitia tabarire no muthenya wa Friday na tutiahitirie ni undu wa maundu mangi twari githunguri githunguri riko twari ni undu wa itumi nyingi twari gukama kuu na twagikamire kiria mucere no ndiagitigire ng'ombe yukite ng'ombe arehirwo ritia kiria ngori makamaga ona nikata wanyikia tinye kiria cia muico niguo ndiagarire hau sawa koguo nikio tutari na tabarire no na andu ingi makinyandikira muno messages makiuga ni tugwetereire ndeto na ngikimera ni Ngai atukinyirie no tugaiko tugicokereria muthenya uyu wa muthi na niguo twagika uyu muthuri murata witu ogwitwo Wachira wa Kivoi withayo rucini ruru muthuri ti Wachira wa Kivoi niri na thayo muingi wa Ngai iri na ndakena ni guka na kumukora ithu twiho no tumenyereirwo ni mwene nyaga niguo tugagicokia ngatho no nawe ndironaga wina kauru no wega wiyumburire na kanwa gaku ndi na uru muthikiriria geithika hari uri we utwiroragire ugatwira no gatuthikiriria ni ndageithia njitagwo Wachira wa Kivoi ndi mugathingia wa mbere ya SHA kana kwa nene maina ndi muthuri wa kiama muthuri mwenjeri wa kirira kia unduire muthuri wa kuma kuria gwitwo Nyeri tetu na ngenaga muno riria ndiraria unduire ngaukinyia hau hangi na riu ihinda ria Ngai no rio riega ni twaheirwo mitambo ino twigangarage gukura nigetha tugakinyeria andu ndumiriri ini na ndageithia muthuri ugwitwo Bamunyinyi ugwitwo Mwaniki wa Karuga na Kivoi wa Ngugi na gwitwo bypass tukori ni twatigana nawe ndarorire ona nyukie okuria ngerorere runyanjara rwa nyamu nyitete kanyita nginya iragwata munyi nyitete kanyita ndirakuonire wina itagwatia Facebook ndirakuonire ugituonia Kasongo tionagia Kasongo na ndiratheka muno na ndiracoka ugituonia kimutwe skull itagwatia na Gikuyu kaja kiskalo itagwo na Gikuyu mathore mathore koguo ratonege mathore ma kiria ma nguo skeleton itagwo mathore ndiamonagia mathore ma nguo ina ngakionania magego maigana ma fitting ma ndionire magego maigana tindo baithe maigana tindo manene muno okay lego ni wega kucera bururi uyu witu twaheirwo ni Ngai ni bururi mwega na muthaka hindi iria mundu ona ihinda ugagithii ugagiceranga ugakiho likiria meciria ona ugagicemania na andu no mugikuigiria mundu utagiceraga ri akija gutuhe ndeto cia nyina wiki aya karibu sana niguo na thengio tondu ni andu aingi muno ndani wa kerwa ni ndakuona wakiirwo wa Murena wi Kimbo mundu witagwo Rusa wa Kavori ucio ni mundu utahitukaga ni tabarire no na ngeigi na tuigire tuli abagiriria na thimo ini na he ngumo he thimo igwetagwo muno gukerwo ngumo iri murahi niguo kwiragwo guo twiragwo ngumo iri murahi ngumo iri murahi tondukoro no twage tumenyaga kwina ngumo niki tondu kwina mundu waheana ndeto icio na ciakinyira ucio ngi koguo mundu ucio riraria wega waku kana uru waku ri rindira riothe ndeto icio irario ri he mundu uracitwara ucio nake niwe utumaga ngumo yo ya mundu ucio taru ndigioka huko gutikio yo Wachira wa Kivoi ni
kameme itumaga nguma ya kwethie na ritwa ritwa kiuga atiriri na kweri ngumo ri niri murahi ko mutire ho ri ritwa ria korwo ria geguthie uguo ngumo no nginya korwo na murahi uguo niguo ritwa yo thiaga atikaundu kara guthie uiguaga gai gukinyira ge koru kana ge kega ni ngumo nene yukita ting'ania ni ati tora uiguaga mbogo ni njuru ni kurahwerago ni andu kweana ndeto ciayo arahine aya mararia ndeto icio iri kumiraha kira makichokera gukura gwatweka ni kiri murahi ko hatire ngumo yo ndengithie tutingimioe kogo kuwenga meme gutigwetago hindi jothe ati katonyela ngatheti kwaja unyambe gwire hau hari handu rarehire ndeto cia ngatheti ira makia ndwe ati gathubu ndaiguiro na ni hari gikuyu ri nduta ati gathubu ka kuringa rwariungu hari ndeto ri tuhe ngumo iri murahi ati gathubu karugitwo na nguku yari ha nginya kange ga kumakia ngaki ndeto icio ciothe uraheana uguo ri kuraiguika ritwa kameme na tukakiuga na kweri ngumo ri niri murahi kau gathubu ndiakoe ndora ndakaiguire guko ni ugo wakucio niguo no gukira ngumo ni ngidikigana mwene ndigana tondu taru kuri andu mokaga ona kuri gwakwa ofici makanjira atiriri inawe kai ni atia ngajira ni ngwe expect agithuri gikurui ngwiciragia ona ndirakora muthuri rathi na mutirima ngamera ni ndeto heanaga cia tene oguo ngumo ri no nene muno nduboge na no uyu uyu uigana ngunyiri mara uyu nowe uheanire ndeto icio tondararora haria ikumaga ikariga koguo ndingĩigana mwene nene gukira mwene ni kanene hane gathie kuria na mwene atari agithie niguo haya ni tuguthie na mbere na gukigeria gucokia othimo ingi na ici ni iria we utwandikiire ndumiriri actually maundu maingi maria tukorwo tugika ni kuringana na ciuria iria twikiirie na ndirenda gukwira uri ungihonokia mbeca wi thiini wa network ya Airtel goko kwa Airtel ni saving ni kuhonokia mbeca urahonokia mbeca maundu-ini mothe maria ureka ukihura thimu kwa Airtel hindi withini wa mutambo wa Airtel ukahonokia mbeca hindi iria withini wa network ya Airtel na ni urahuthira data ni urahonokia mbeca ona ukiandika SMS no muno gakorwo ni urahonokia mbeca we utungata-ini wa Airtel Money no Airtel Money makoretwo magigucokeria mbeca iria ciothe urengagwo iri transaction fees utungata wothe wa kimbeca heto mbeca urengagwo ukerwo ni mbeca cia transaction ona wanageria gutuma ciringi 500 ukerwo itingithie tondu haha hena mbeca ubati gukorwo wi nacio cia gukinyaniria transaction iyo no kwa Airtel maundu ni tofauti wa withdraw mbeca kwa agent transaction fees ucokagirio ciothe 100% wale hakwitũkĩra paybill mbeca icio ciothe cia transaction ugacokerio wagucia mbeca kuma bengi ugaciĩkĩra Airtel Money kaũndũ kau nĩ karĩhagio tũbeca no haha Airtel Money ugacokerio mbeca icio ciothe ugacokerio irĩ airtime riu uguo ni kuhonokia mbeca na njira nene muno hindi ria wi thiini wa network ya Airtel na ngĩũka nĩ gũkwĩra ũhoro wa smart bundle tondu mena yo ya ciringi 300 mena ya ciringi 500. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Nĩ ũndũ ũcio tiga gwĩtigĩra nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe tiga kũmaka nĩ gũkorwo niĩ Ngai waku nĩ ndĩkuongagĩrĩra hinya na ngũteithagie na ti-itherũ nĩ ndĩrĩgũtiragĩrĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo kwa ũthingu nĩguo kwĩgwatĩra Isaya 41 kamũhari ga 10 ta skiza ya kuhihinya *860 *375#. O mũndũ wothe nĩ arehotanĩra rĩu ndugatigwo na thutha. Download Stahili app, ekira promo code Kameme FM, wegira instant cashback coupons rĩrĩa ũgwĩka shopping, scan ETR receipt yaku, redeem coupons na wamũkĩre cashback. Igira app-inĩ ya Stahili o mũthenya ũcokie ciũria nini wehotanĩre data bundles papo hapo. Zawadika pap na Stahili. Kameme hayuka muige
Ino nä mä tabo ya Kameme FM tugicokereria ndeto-inä ino ya vatana tugathi na mbere na kuona ndomereri tugakena muno Nyaga wa Donax Surveys na kuona sana itarathie thimo wengiri he kaundu ndorio nä muthuri witagwo Dan wa kuria mwena wa Kerwa na roiga na no ego twire kaneno nä thimo nä kwiragwo atä ngari yoka ri ikagerio rigito neguo ndanaigua Kamarwa Kina akoiga uguo ne ugaga ngari yoka ikagerio rigito rigito yo ri ngari ra ikirio ri ne moto rigito ne kiria ukwihotorete njohero na wanaigua gukiaria horo wa cuka wa kwihotora na wanaigua muchivi umenye cuka ndwale wa tene ni kwale muchivi wehotoragwo njohero haha nigetha uharukie njora kana uharukie kiria kingi hahogwo njohero-ine haha ngunyi-ine ikanyitirĩrwo hahogwo riu nduma kindu kingi no umenye ni wihotorete tondu ikunyitĩrĩire ndukae guthie njaga uguo riri wirigitĩte haria nigetha uhumbĩrĩke utige guthie njaga ri ngari nayo niyo eno igoka ihenya niwe korete na umenye tugaga mugikuyu etikitie atiriri na maundu mangi okay ni witikio ti uria kuri ati ungimeikeria kindu ta ikonia ati gutinda hau no uguo ti gukuri ni kwehera ati ndwaya ciao ni igukwama hau uguo rugo mugikuyu etikitie ati hindi ungimeikeria kindu ni kugianaga nakio nawe ukorwo wathi uguo magakiuga ati ngari ngiuka ri ikwenda guikerio rigito ni kuga we ohora nguo we watigwo njaga kaba wonwo ikabono njaga ni bone no nayo ngari yoka yaikirio tondu ucio nduma no guuma naguo nduma njuguma nduma banga nduma kiria uma nakio tu no rigito yo wa njohero ugakioya ugaikiria ngari kamuira igiana na rigito ria ri we ugakorwo wethara ugakirwo niko Kamarwa rauga atiriri hindi o mahurirwo ri thigari cia muthuri uriho ugwitwa Ngawaitu iri na guku ndamurika na Waitu icio ati watiragia ngwimeti ngoeri hindi ati ahuranire muno ri riu magikiuga ngari tondu ni ukire ri igwikwa atia iguikerio rigito tondu nokio kindu kiria nie nyitite ni ta thina ungiuka umuthi mundu endagia ng'ombe na akendia mburi na noyo tu makamaga matire kindu kingi ni tondu thina ni woka na ngari ni agioka ndambe ikirio rigito ikihorere ni ngoro ndathie twaragie cia rucio ngarute ngiko iguo rigito ni uria uma wa njohero no ri wahuthika kwamba gugu save ndungiya ciringi kana hau generio ugathie nario tigiti handu hana mwana hiuhe mwiri angiyua mwiri utuku waba kuthira igana riri ona ingiko ngukombeire kaba tukarwaga nae rucio tondu ngari rokire ni ndi ameikeria rigito wenda kuigua ni ukaigua na wale motige ngari ni ukire kiu nikio getumaga uigue bono ri ni endirie kabuti ndigwa wathie no tukwatia ta bono yendetie bono ni ndu bono ni tolimanite na Gitaliani gitagwo buono magithira buono ikuga ni kwega makauga buono buono ri ngimugikunda ngimenya ndi tuicio akauga ni bono okay nayo bono ri iragwo wathi atia ta bono yendetie kabuti tondu bono yakoragwo na kabuti umenye manyitetwo migwate okay hindi ya bara ya keri yathe na makarehwo na igwa marehetwo na gukura kabete na guku makahingirwo kundu okay riu riri mahingiirwo ri ni marenda indo ta thigara ni makihingiirwo na nimo mararutithio wira guku ta ngombo no matire kindu kingi riu okirago tu kwa karugarugiri agoka na ihenya muno na guku kwanyu na guku kwanyu ni nyu mwale na miaka yo mukenderio kabuti karia no menya gukwenderio kindu kinini ta thigara na agacoka o utuku wakirwo wathire no tuku no gicoka no tuku ta bono yendetie kabuti tondu kindu kingi yuma no kabuti tengeririe yendia nigetha icoke igekete haria kabaru ucio kaigwe heho tondu thina wa thigara wayo ni ukire riu yakindage kabuti na tubuti tu ni tuinge muno miaka ino Kimathi maroka kunyitwo miaka ino ri tutiatwekete athuri aria monaga makiuma andu aya thutha makona tubuti turaihu ndonaga tubuti tu karigwa atiriri bautireku toko mekiraga kabuti ko na kinyatha thiini na kinyatha thiini mendeirio ni bono ici nicio njamendagiria tubuti twari twega muno twaheho tondu wehumbaga kau ona ndungikira kangi na tukorwo na jeshi ona muthi ni twiku no athuri ungirigo marutite kuri tondu ni ukondu ni wenjiria ri marutaga ku okay
Haya, thimo yugaga ati yakura ri ehithaga kigoro-ini niguo ni ndu ino ire hitha kigoro-ini na kigoro giki ni gitu omenye kuri kigoro na kagoro. Okay. Riu tuge atiriri kwiragwo ona wambagia na ona yakura uguo to nginya korwe kurite. Okay. Ni ona tondu kigoro ni kiria gikavite nyama. Ni ruwa ruru rwakwa ri ruwa ruru ri nonaga uguo rugiaga migutha ruru ni ruo kigoro. Rugekuja wanona mutibia mukuru na kindekererie na uru mwiri wake rukoragwo gutharite uguo tugaga ni kigoro gwikuja kuguo imikujo yo ni kigoro uguo yarikia gukura ona iri nyamu ino ri ndu ino iri guguthara no ndiri handu hangiri thie tondu mundu ti iguru mundu ni thiini mundu ndu ni thiini gatonya ti hau ri ni na hau thiini ono ngikura atia ri nduri kigoro kia mundu kingi urienda no ngothi ino yaku ri hitha nayo uri hitho kigoro-ini giaku ndungitia mundu kigoro wehe kigoro njikire ngothi sasa na ndungikire yo uguikara na kigoro giaku wihumbirite ho thiini tondu we ni wewe na nduri kingi twakiuga kagoro ni kara kanini no kinene ni kiria kigoro twakiuga ona yakura ihithaga kigoro-ini o kiayo ni turona kwira kanugu ona ke kanini ona inene kali ona kaya mukara twagwetaga augaga ndurenda kagwetu uguo niguo kuri ona yakura ni handu hangi ngiteithika ni maundu maku nyumba yaku ona ngithinwo kana yagire uikaraga kuu ona thina ukihua miruri ndwagire covid no tukuma koguo ona thina waku ngeingihate gwaku nyumba uikare kuo chabarie naguo wihithe kigoro-ini giaku koguo andu aya maigaga ati anga nie ni ndambire kura gwakwa na niwe muthuri mwene mucii ati gwakwa ni ndonire thina ucio wi muingi muno ngiamba kura ole atige kigoro nau acha rino ngeingihati kurago ni guikaraga hau kigoro-ini giaku ubicane naguo ni urithira ndungitira. Haya oringi kuria kwa Airtel wi thiini wa network ino ya Airtel we ni urahonokia mbeca na ukahonokia mbeca na njira nene muno ni ngugwetete ngoiga hena smart bundle ya kwivanga kiumia kigima tareke gwire ciringi 300 peke yake 300 kiria irakunengereria na ici ni cia kuhuthira wiki imwe koguo urevanga na 300 per week agiko gucagura smart bundle ya ciringi ici 300 mena GB 7 ni kuga no uhuthagire GB imwe oro muthenya magana oro macio matatu hena ndagika igana rimwe cia kwaria icio ni ndagika cia kwaria na mundu we network ingi kwaria na mundu we thiini wa network ya Airtel ni free koguo hau hatire kindu ndagika cia kwirarengwo ici ndagika igana rimwe ni cia kwaria na andu aria me thiini wa network iria ingi ugacoka ukaheo SMS 500 mau mothe uraheo ni undu wa ciringi 300. Miskin, so clean, me glow, so mean. Sour on me body like a movie scene. Cocoa glycerin, cool bass swing. Sour glycerin makes me feel like a star. Like a star. Sour cool bass makes me bust on the scene. Like a king. Sour cocoa butter makes me feel like a queen. Yeah. Sour give me hydration boost all day, yes. Sour smooth, sour fresh. Usikum chana glow, bila stress. Sour smooth, sour fresh. Nico sete, Nico fine, Nico best. Sour smooth, sour fresh. Usikum chana glow, bila stress. Sour smooth, sour fresh. Nico sete, Nico fine, Nico best. Adonyo batathikiriria i Colgate mena itanya ria gutigirira ati wina magego mega na mathaka mena kinikiega na kina ugima mwega. Oh yes, ni marathi na mbere na gwika mogaruruku mega na manene hari dawa ya magego ya Colgate Herbal. Colgate Herbal ithondeketwo na miti ya kimerera igatukanio na Colgate Science niguo ugie na magego matheru na mena hinya na kini githaka gutigirira ati smile yaku ni thaka and they will leave no smile behind. Iria Colgate Herbal umothe iria ironekana nduka-ini yo gukuhireirie.
Haya, kambuni ya Top Care orĩngĩ no gũgũcokerera atĩ nĩ mendetie mĩgũnda na makendia mĩgũnda kũndũ kũingĩ, makendia mĩgũnda mĩaka mĩingĩ mena ũnyitanĩri na bengi ya Equity. Na ngũkwĩrĩte angĩkorwo nĩ wenda mũgũnda ũrĩa marakwenderia kũrĩa mwena wa Juja 695 na gũcoka gũtuĩke atĩ ndũrĩ na mbia ici ciothe hamwe, no ũthiĩ ũgũrĩrwo mũgũnda nĩ bengi ũcoke ũrĩhe mũgũnda waku kahoro ũrĩa mũkũiguanĩra na bengi. No marĩ na mũgũnda ũngĩ Kangundo Road ũrenderio 495, namba ya thimũ nĩ 0708 000 nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 37 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majarin. Onja Majarin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majarin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcona iracona thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Majarin. Onja Majarin, it's better than butter. Onja Majarin, your family's everyday food. Wawo Joria. Maabitha a rũhonge rwa kũheana ũteithio wa kĩmbeca kũhĩtũkĩra ngombo rwa kĩmabũrũri IMF marĩ gũkũ bũrũri-inĩ kuma mũthenya wa ira kinya tarĩki 10 mweri ũkĩte wa 10. Matongoretio nĩ Haimane Tefera ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũu gũkũ bũrũri-inĩ. Maabitha aya matanyĩte kwaranĩria na maabitha a thirikari nĩguo kwaria ciĩgiĩ ngombo iria mangĩhe Kenya kumana na mwanya ũrĩa ũkoretwo kuo thĩinĩ wa bajeti ya kĩbũrũri thutha wa kwaga gũkinyanĩria matanya ma ũrogoti wa igoti. Tefera augĩte matacoketie ikinya rĩrĩ thutha wa kwamũkĩra ihoya kuma kũrĩ thirikari nĩguo rũhonge rũrũ rũkorwo rũkĩheana ngombo, no mũhaka bũrũri wonanie ũhoti wa kũrĩha ngombo ĩyo, na ũguo agĩkorwo Kenya nĩ gũkorwo ikiamũkĩra ngombo kuma rũhonge-inĩ rũrũ, no mũhaka gũkorwo na gũcenjia kwa mĩtaratara ĩtiganĩte ya ũrogoti wa magoti. Dirisha ya wendia wa macani mũthemba wa Orthodox nĩ ĩrĩkĩtie kũhingũrwo thoko-inĩ ya mũnanda ya wendia wa macani ya Mombatha. Minista wa Ngirigaca Mutahi wa Kagwe augĩte thoko ĩno nĩ ĩrĩrehagĩra arĩmi na bũrũri kĩgĩna kĩingĩ gũkĩra wendia wa macani marĩa mamenyeretwo thoko-inĩ ĩno. Kumana na thũgũrĩ ĩno, Kagwe augĩte aratanya kĩgĩna kĩrĩa kiumanaga na wendia wa macani gũkorwo gĩkĩongerereka mwaka ũkĩte kinya ciringi birioni 270. To grow installed Orthodox capacity from 15 million kilos in 2024 to 200 million kilos by 2030. What is a high altitude grown, naturally, chemical free and rich in aroma, giving them a strong competitive edge in organic and specialty markets. These are some of the advantages that we should highlight when we talk about our teas. Our mission is to raise the total tea earnings to Kenya shillings 270 billion by next year. Unimo malikiariki kia wajiri ihinda-inĩ rĩrĩ ngĩkwendera wadandũku wajiri-inĩ waku cagwo kama wa Mwauram. Kameme kayo ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Haya, ke tũcokererie na tũrenda gũcokia thimũ ingĩ igĩrĩ nĩgetha tũingĩrĩre kĩrĩra gĩkĩ kĩa Irua. Actually ĩno thimũ ngũcia nĩ njega mũno tondũ tũgũkorwo tũgĩkĩingĩrĩra kĩrĩra gĩkĩ kĩa Irua. Nĩ kwĩragwo atĩ ihĩĩ irĩ gwĩthamba itiotaga mwaki nĩguo. Itigua ta ihĩĩ ciethamba rĩ itiotaga mwaki rĩngĩ, ti gwĩthamba atĩ mĩthirimo ũrĩa twethambaga magũrũ kerwo atĩ ũkinya karũkũ kana thio karĩ gũbala gwitũ akakwaina thĩna mũingĩ noguo twethambaga tũkarekerio karũkũ atĩ rangai karũkũ kau ambe atĩ ũme woma rĩ ũgacoka ũgathiĩ ũngĩririkana kwarĩ na thĩna mũingĩ tondũ tũtari tũtiakĩrĩ goro no ndiũ nĩkĩ itakĩonekaga, no nĩguo ihĩĩ ciethamba ti magũrũ macio mararia ũhoro wacio, niĩ njokĩraga tene mũno nĩgetha ithiĩ igatobokerwo irue tondũ iratoboka igande, rĩu igĩtoboka rĩ igerwo atĩrĩrĩ iria nĩ ciethambire. Okay. Koguo itingĩgĩota mwaki rĩngĩ nĩ irainaina biũ kũinaina rĩrĩ
ikirua irarua ikinainaga nä heho itirainaina nä guoya irainaina nä heho tondå cirindirwo maä citobokire maä-inä thaa kenda cio tå igakä rwo ona ingäinaina atä arä cirä gwäthamba itiotaga mwaki rä ngä tondå ciota nä ikå gandå ka gå tiarä ndawa ya kå gandia kä rendwo gä toboke maä-inä kä gande na nä o å rä a mwä rä å raihä irie mwä rä å rä a å ngä noguo å koragwo na heho ya naihenya ndia kana nä wä gä thå ri kä rä å rugarä tondå nä ho wä cokanagä rä ria å kenyitanä ria å guo å kaingä hia indo ho å kaingä hia moko inä noho rä rä na gä thå ri na mbaru haho guo ningä koragwo atä å rugarä å kiumana na ndaku nä gå kinya gä thå ri mbere no å rä a guoko kå raraiha rä kara no kahe narua o å rä a kå gå rå kå raraihä ria rä no kå hehe narua na nä kä o å hehaga matå koguo ngiuga å guo kä hä kä aingä ra maä-inä rä mä thia ya mwä rä nä rä heha narua na nä guo kå rendwo nä guo kå rendwo o å rä a kå raihä irie mwä rä noguo kå rä heha narua na nä guo gå kwenda gå gakerwo gä tingä ota mwaki rä ngä tondå naguo rugarä noguo ngä nyita na ihenya kä ngä ota o å rä a kä ndå kä rä gä cakeno noguo gä goka kä oete å rugarä na ihenya koguo kä ngä ota mwaki nä gä guota nä gä kå heå ka na ihenya gå tirendwo å guo nä njå nä kå tå gå ingä ra kä rä ra gä kä kä a irua no hä ndä ä no irarika maä-inä maya nä ruo rå rå gä tema nä tene nä ruoro rå gä tema no å menye ikuingä te kenda to ruoro nä gå korerera rå rä korerera ingambia u ruoro rå gä tema rä nä gå gå kä a itarä irarä kio ikuingä rä te ona kå rä a kenda nä gå ciå kä ona itagä komete ikä raire o nja mararanja koguo ciå kä o tene nä getha irä kä o ruo rå gä tema gå tigakorwo må ndå å ngä kå aca gukorwo kå rä kä te wä ra wothe na nä kwakä rä må ndå å rä a wakä å ä kaine nä we wetagwo må ruithania ena rä twa rä rä a na nowe nä getha ciakä rä kia kå ruithio citwarwo må ciä koragwo harä irio kwa må nagatho å rä a magå ikara nake nginya hä ndä ä yo nä tå kå ingä rä ra kä rä ra kä u kä a irua nä njå nä gä gå korwo kä na cama må no no tareke njå rie kä rä a gä kä tu na ndikå ria kä ngä kwa ihinda rä tå taingä te tene nä ndaigua atä rä ngä rwo nä maitå witå erenga ndwara icio ciagä a gä ko kana ngaciara ihata cia må ruithania må ruithia arä na indo ciätagwo cia itwanda gå tirå ndå wa må ruithia wakoragwo mwega kuma we kuma indo irä igä rä ire arä na nginya maitho ekä rä te marä twä taga mairanga uguo nginya ndwara aikaire o ta mundu ngä kå hanyania kå må rora å guo rona må ndå å ramakania na nä kä araithåia agateng'era muno na agateng'era muno tikahora nä gå tie må ndå aruithagia atä ta kå menyererwo å ndä rona makä ruithio o kahora reke hanini reke tå tigä tio hanini ti å guo nä kå guthå kä rwo kana ta kå rå ndanio ugekwo rorekwo gukathio hari rungi ni kaina indo ici cia itwanda kuma ndwara ici ni kero ratire ngandwara utie guikara ta cia muruithia o muruithia na icio ahurage andu maitho ekirite maria me mairanga ona indo ire igirire iguru kiongo no ire iramakia uguo riria we uriuka na kiriuka na kiumite ruwiri mundu na kirito kana kirorete uguo na nikio cio magiririo gikerwo ukahawe kana guteme gikauga tema no teme ya nyukwa tondu kirauga gigukuhana nakio kionania ati ona kirenda onakio nikihariirie temanga narua ona ni uikarire nikio omeriirio mbere uguo na gigakiruma no nakio tema no gateme wengi ndirwo ni kwaragio ruthiomi thio ruothe ruru na nä gä ciothe njåru na irumi ciothe må ndå oye angacionanagia hä ndä ya irua ona ti irumi kiugo gä othe å ä kä a gä kå yå kiugo kä rä a hiwä ciragia kä å ru må no rä kä agwetagwo gå tanaruo mbere ya kå ruä two kiugo gä othe kä a må themba å ä kä ragwo atä gä tingä gwetwo må thenya kä agwetagwo hä ndä ya mararanja gå kä roka kå ruo nä getha kä gä tikanore ta rä u kå rä ciugo å ä na ti thoguo wakwä rire kuri ciugo wira ti maitu gwakwiria ona ndo ne njui ona ndo okay ni aciragia ndio ne njui no ndari aigua uguo ne ndanyita icio ciothe ri wagirire kwirwo gukiroka kurua nigetha rucio ciugo icio ihingo na irahingwo ni ikuharagio niki tondu no ire wega wacio na ni ire bata wacio na ni ire ndwo itikanore
talu mundu ne preservation ya cio ri ciaragio hindi no nigetha mundu tana cinyita agacokererwo utuku akorio guo ni kuga ati akerwo akoria ni kigitagwo guo akerwo o hindi yo no rucia ngiariganirwo ni kiugo kiu araiguite oriera kwa atiriri riu thio korio choguo hau ona ni wakorwo musemo cio andu makiruma nona jukuru kero nduthiurie choguo kiaumite ona haria ati urajuria ati nduthio korio choguo kiugo kiu marite hindi ya mararaja mundu era gwathia korio chowe tondu uraera gwo hwai nigetha ucimenye na rio ari makiugo kiria mara thigani arakiruire hwai rigo menya mararaja gutire koguo nano rutikwario ringi kiugo gitikwario ringi ta kiu tondu thigani arakiruire koguo muruithania akoragwo na vituko ciake uguo na maundu macio mothe watariria itwanda mai maya ni magandagia biu mai muthuri rwaikia kuguru mai kiroko ndiwi ni ndukona irato ungithie ruwi uharukie kuganda ndote ti kuganda kuria ti kwa dawa ti kuganda uri ungiganda tore uthecagwo ungikurwo igego ati ukagandio ati ugagikua biu ti muthemba ucio we senses ire kinyagia ndumiriri ati na raigua ruo ri ni kunyiha ire nyiha ti kunyiha ti kuigwa tari igwa no ni kuganda no menye kura gutari njuiri gwetha guindo ta mathanwa ikarindwo gitoini ikahehahehia mai maraire nja nigetha yehe kuri kundu gutakoragwo njui ngi uguo no nikwendererio indo ici hehu ndungu kou nianga no ngiugega no kwarua no njuge sa no umuthi kugata DK ugiukarua wenda mathano bakurinda ko mateithiririe kuhehia niguo no mai maheaga ona koti kuhea gwako mothe maheaga gwiciria nikio mwanake uyu oima kiganda angiacokire gwitwo kiugo giki ni akirakaraga muno amenya kiundu kiria gereire no ariu karigo tondu na marakiruga makiriraga wakora na ararira agitagwo nyina ari matirakiruga makiugaga mami areto nyina ona ndareta ithe ndareta ici kwa sasa yo igwa ndaitara kimukania kira atige gwita nyina kou thikũ icio na matiragithuthirwo rimwe ni manyina riu akiuma tondu ringi agitwo ona akena mutiri hihi na mwanake ni akirua na riu uruko matwarite na ngari ni mami wao riu kwaja riu agagioka agithuthagirwo ni nyina horera kababa uraigua atia ana hindi ana oli uraigua atia tini oro riro maragutemire muno na nenji ndororani na nyina amuragi uraigua atia no ndiage chiatia na kironda kinene nene atikitio anini ngoja ndina uru muno ni kironda ko horeire gukora igwa ruo ku niko gukunyina arorania nigwaze jirie na netugukorwo tukiingira ndeto wega vegi ya NCBA nĩ vegi ĩhũthĩtie mĩtaratara yothe ya vegi rĩu maũndũ marĩa tene mangĩra gũtwarire vegi no wendire gũthiĩ vegi kũgeithia mũrata waku tondũ maũndũ mothe no ũkorwo gĩka ũrĩ o mũciĩ wĩ biacara-inĩ ona kana wĩ thabarĩ-inĩ maũndũ mahũthĩtio nĩ atĩ we no ũkorwo wĩna NCBA app utome mbeca urihe bills weke bank transfers weke trading yaku ya forex ni maundu mangĩ marĩkũ yani weke investment in or fix the deposit maundu macio mothe na no heo nginyagia ngombo hau ngombo cia nginyagia ciringi milioni 1 koguo ingira thĩinĩ wa Play Store wethe NCBA app maundu mothe makorwo me sawa ũngĩenda no ũhũre thimũ namba nĩ 0711056344 tũrakũrehera Smarter Weekly wa withdraw mbeca kuma kwa agent ũgacokerio transaction fee ya 100% warĩha kũhĩtũkĩra paybill ũgacokerio transaction fee ya 100% watũma mbeca kuma bengi cithiĩte wallet-inĩ yaku ũgacokerio transaction fee ya 100% kuwa Smarter bundle rĩu nĩ kũiganĩte browse ona kana ũchat na nĩ ũgũcokerio transaction fee ya 100% nĩ Airtel Money. Smarter bundle imetosha wegera 7GB o kiumia ndagika igana rimwe cia kwaria guthie network ciothe na free Airtel to Airtel calls ucokerio transaction fee 100% thĩinĩ wa Airtel Money ta airtime okiriha o ciringi $300. Smarter bundles imetosha kuhura ku browse chat on Airtel Money hihinya *544# wegera network ine ĩrĩa ĩrakũra na ihenya mũno. Airtel bado tuna grow, terms and conditions apply. NIBS Technical College.
we mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma Nibs Technical College. Arutwo aingĩ marĩkia gĩthomo kĩa high school matitaũkagĩrwo wega nĩ kothi ĩrĩa mũndũ angĩthoma either college ona kana university. Gũkũ Nibs Technical College nĩ tũgũtirithania nawe o nginyagia ũtaũkwo wega nĩ kothi ĩrĩkũ ĩkwagĩrĩire. Tukĩhũthĩra psychometric analysis test tũhotaga gũthima personality traits, interests, aptitudes kana academic ability ona values. Assessment ĩno nĩ hotaga gũtũma to identify potential career paths that best aligns with their strength and natural inclination. We mũrutwo ũremetwo nĩ gũthura career, Nibs Technical College is your ideal destination. September intake nĩ rathiĩ na mbere kothi-inĩ ta office administration, human resource management, supply chain management, community development and social work na kothi ingĩ nyingĩ. Tũcerere Thika Road Campus Ruiru Kibo ona kana Nairobi Campus Agro House goroba ya kerĩ along Moi Avenue near Railways Roundabout ona kana Ongata Rongai Campus. No ũtũhũrĩre thimũ 0111 030 100 kana 0721 107 701. Nibs Technical College, developing character, skills and competence. Haya, ole gino nĩ mitambo ya Kameme FM na tũgũcokia thimũ ĩno ya mũthia na nĩ kũrio yũrĩtio mũno nĩ mũndũ nyandĩkire message nĩ koragwo atĩ ndethũire mũmĩoni ethũire mwanĩrĩri na nĩ thimũ ngumo tondũ andũ nĩ mamĩgwetaga no nĩ ndũ ĩno ĩtarenda kwanĩrĩrwo no akĩmĩona nĩ sawa nĩguo nĩ thia kana thwariga. Okay, ndethũire mũmĩoni toleo mĩanagĩrĩra kwĩragwo atĩrĩrĩ ĩngiugĩrwo mbu nĩ akarĩ yugĩrwo mbũrĩ ĩremagwo nĩ gũthiĩ rĩngĩ na ĩkagĩa mbara thĩinĩ wayo ĩgeterera mũmĩthĩnji kana mũmenyiti o hau. Koguo ĩgakĩrwo atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũmĩhĩtĩirie rĩ ti ũrĩa ũmĩonire nĩ ũrĩa ũmiugĩrĩirie na nĩwe athuri matikiugagĩrĩria rĩrĩa atimia maugagĩrĩria makamiugĩrĩria amĩanĩrĩra rĩ rĩu ĩgatuĩka atĩ ona nĩ yaremwo nĩ kũra ĩgakorwo harĩa ĩkanyitwo nĩ mũhĩti kana mwathi. Koguo nyamũ ĩyo ĩngĩũrio thĩna waku nũ ĩngiuga niĩ thĩna ti ũrĩa ũnyonire nĩ ũrĩa ũnyanĩrĩire tondũ ũcio nĩwe ũtũmire nyitwo tondũ niĩ njiguire ndaga hinya ndekatĩa ndagĩkorwo hatũrũ ĩragwo ĩngiugĩrwo mbu nĩ aka ndĩhonokaga no kũnyitwo nyitagwo nĩ mũthĩnji mũhĩti kwanja na nĩwe mwathi angĩugire yerwo ĩyo yarorwo kwang'ania nako amenyaga ĩyo na no ikare thĩ agwatie thigara ĩyo arĩkĩnyita makĩgĩa na kĩrĩko nayo atĩ ĩyo no arĩnyita. Koguo ndĩthũire muoni tondũ hĩndĩ ĩyo ĩteng'erete mũndũ ũrĩa ũkoragwo amĩrakairie ĩthiĩte gũthiĩ ũrĩa ũkoragwo amĩrakarĩtie ti ũrĩa ũmĩonire nĩ ũrĩa ũmiugĩrĩirie ũthiĩ ona ũngĩthiĩ thaa ici gĩthaka ũkore rũnyanjara-inĩ ũkore thwariga icio ĩgũkorwo ĩinainagia kabithi o hau ũguo ĩkĩhĩtũka kana tũthia tũ no rĩu riugĩrĩrio ũguo Mũgĩkũyũ augaga nĩ yũĩ yaugĩrĩrio nĩguo kũnyitwo ĩtarĩ njugĩrĩria ndĩenyitwo na rĩkĩ toraga yaugĩrĩrio ĩragwo nĩ ĩramenya nĩguo kũnyitwo to yaugĩrwo mbu no ĩrĩnyitwo. Ĩni haya ke tũcemanie ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩu tũkorwo tũgĩtemania wega kĩrĩra gĩkĩ kĩa irua rĩa Mũgĩkũyũ irua rĩa ihĩ na ũririkane kwenda kũhonokia mbeca ndakwĩra gũkũ kwa Airtel gũkũ nĩ kũrahonokeria mbeca na ũkahonokia mbeca na njĩra nene mũno na nĩ ndakwĩra nĩ ũrahonokia mbeca hĩndĩ ĩrĩa ũrahũthĩra ũtungata wa Airtel Money tondũ haha transaction fees kawaida tũbeca tũrĩa ũrekagwo ici ciothe nĩ ũracokerio kwa Airtel. No mũno nĩ ndakwĩra ũhoro wa smart bundle ndakwĩra ũhoro wa bundle ya ciringi 300 rĩu reke ngũtarĩrie bundle ya 500 ĩrakũhe kĩ ciringi 500 igakũnengereria 14 GB ciringi oro icio 500 igakũnengereria ndagĩka cia kwaria 225 na ici nĩ ndagĩka cia kwaria na andũ arĩa me thĩinĩ wa network ĩngĩ tondũ mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa network ya Airtel kũmwarĩria nĩ free. Ndagĩka oro icio kana ciringi o icio 500 igakũnengereria SMSs 1250 mũndũ wothe ũrenda kũhonokia mbia mũndũ ũyũ nĩ ũrĩa rĩu ũmenyete thiri atĩ mbeca ũrahonokia hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wa mũtambo wa Airtel. Vengi ya NCBA
Vegi ikite maundu maingi, Vegi twikite fully digital. Riu gwika maundu mothe ma kivegi ni maundu ugwika na njira ya raithi muno tondu urabatara tu gukorwo wina NCBA app no regera thini wa Play Store kame download. Riu maundu mothe ukamekira thimu-ini yaku na njira nguhi wina Vegi wina NCBA app wina Vegi thimu-ini yaku wina Vegi haria hothe urathie angiko ni uthia ni kura mathia na thimu bafu ni kuga ona wi bafu wina Vegi yaku hau wi thabari-ini wina Vegi no rihire nginya bills ciaku thabari-ini no rihe bills ciaku mathaa maria ukwenda nginyagia thaa thita cia utuku kwa wingira thini wa Play Store wethe NCBA app na ungikienda gutaririo horo yo makiria no uhure thimu namba ni 0711056344. Thabari ya miakena na ya Dhahabu Land Limited ikoretwo ina umithio wa mwanya na makiria hari kunyitithania a Kenya na migunda Prime. Na riu Dhahabu Land Limited mena mugunda developed kuria mwena wa Nanyuki niguo Dhahabu Victory Gardens. Mugunda uyu uri Nanyuki Rumuruti Road na no kilomita imwe kuma bara ya Edana area thiete Samuel Eto'o Football Academy na ni ukuhaniriirie na All Pajeta Conservancy. 8 acre urenderio na cash offer ya $230,000 wariha na installments thogora ni $280,000 buku broti ya kuomothi hura thimu 0707 177 177. Thirikari ya Murang'a ne kumenyithia muingi na anyiti itemi ni ambiriria mutambo wa kiriu niguo GIS guteithĩrĩria county kuheana motungata ngũrani na guthinga marima ma ungumania. Kwambĩrĩria na kugacĩrithia GIS, thirikari ya county ne bangĩte gũtara biacara wadi-inĩ ciothe 35 kwambĩrĩria Jumatatu tarĩki 22 mweri wa kenda mwaka ũyũ o nginyagia Jumaa tarĩki 3 mweri wa 10 mwaka ũyũ na ekoya mohoro mothe ma o biacara. Muoroto wa GIS ni gukinyanĩria motungata ta licenses, permits na documents na ũhũthũ, kuhe aikari mweke wa gũthũrima maũndũ ma county, kuhe county mweke wa gutua matua makinyaniru, kuruguria Murang'a app niguo gukinyeria moikari motungata ma county thimu-ini yake. Thirikari ne kuria ahori biashara ene irabu ene ng'ondo na ene kware kunyitanira na county officers mubango-ini uyu. Mohoro mothe makonganio ni thiri ya county. Reke tuthie mohoro-ini thaa ithatu tuthomera mohoro thutha wa thaa ithatu tuthie na mbere na kirira giki na ndagoro ndagweta ndoiga ati riu tuko tukiambiriria kirira kiirua na muikari wa Meru nawe muthenya wa rucio ni Saturday mweri 27 umenye kigwa crew andu aria makoreagira tabarira ya mugithi na kigwa kuhihwo muri first officer Jeff Joroge mena DJ Christopher Foma ikorwo kiravu gitagwo BVB kuria mwena wa Meru kogwo muikari wa Meru muthenya wa rucio mugithi munene wake gwa kuhihwo muri ugakorwo club BVB maya mohoro mathaa ithatu mitambo-ini ya Kameme FM. Ithano kinya ithatũ igĩrĩ ĩmwe kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme kayo ka mũingĩ. Raila na Ruto waliungana, kadhania wanatuletea matunda, kumbe wanajipelekea matunda. Teme ya Uhuru at least tuliona kama matunda kiasi ya handshake. Ithuĩ ta Gen Z tutire wĩra, aingĩ tũgũtirĩ na wĩra, ũgakora rĩu mũndũ harĩa aona na kĩndũ no athire ahũre mũndũ ũrĩa ũngĩ ngeta. Mwenye kushinda ndiye atakuwa kiongozi wetu. Tungependa kuomba juu ni kama vijana ndio wanakuwa pengine wanajaribu kuleta hii mambo. Ũkuĩte thimũ yaku yonekana ĩnyite, mwana itũ ndũgũkoma toro kana ndũkũhũra kona, ĩrokeka ĩgethwo, kũgũthwo sachi kĩrĩu. Uma uigĩrĩrĩku no shaba. Atumia mwena wa Gĩtũndũ kũingatithia mutumia umwe uria marauga ni atunyite umwe wao muthuri na ekwirwo atatu guikio ngono magikuruhanio na kuragwo kwa mutumia na guikia mwiri ngunia-ini. Ni ceceni yaku ya Kimerera Kameme kayo ka mũingĩ ngikwamukira metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini rĩrĩ rĩa thaa ithatu nĩ riũa rĩkĩhiũhia ciende, athuri makĩgeithania ngeithi cia kabũngũ korwo na atumia makinyita njĩra marorete mĩgũnda na kuna ngũ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Atumia kuma itũra-inĩ rĩa Gĩtũndũ mwena wa Uthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ marũrũnganĩte nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ mutumia ũmwe mũgeni kũiya mũthuri wene ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩcũkĩ wa Ng'ang'ara atamburukia riboti-inĩ ĩno. Makĩaria hĩndĩ ya mũrũrũngano ũcio, atumia ya moigĩte matacũkĩte ikinya rĩrĩ nĩguo mutumia ũyũ athamio kuma itũra-inĩ rĩrĩ nĩguo atige gũtharia mũciĩ wene. Mutumia ũyũ ikaraku ithuĩ tũmũcaĩire mũno na nĩkĩo tũnganĩte haha ambe aumagare ithuĩ tũgĩe na thayũ ona ithuĩ tũgĩe na thayũ.
Nĩ athuri aitũ. Ona ndikandi na mũthima ndangĩkĩ. Na nĩkĩo atumia aya mena maruo na tugire gũtirĩ wĩra tũkũruta. Nĩ mũtumia ũyũ athiĩ na ataumĩte gũkũ gũkĩ kana gũtuke nĩ tũkũrara gũkũ. Mutumia ucio no wa wira ni nyumba ahetwo na kuria kiangima ni kuingatwa ingatete auru nake tondu wa mbere ni akanitio atigane mutumia uyu na ndaraigua aume ku akarega akanitio akarugamio kinya ni kanitha ni aguteithiririo no ndaretikira muingi uyu ukirumakinio kiuga ndugwitikira gute muthenya ungi kuona ona ndakoretwo agiathikira itua ria cifo ona thengia wake gukorwo akirwo ekinye ofici-ini yake akorwo mundu ucio ndirona bata wa ndu gute mathaa rucio haha wakona kasi ngine akorwo mundu ucio ni akuoneka ahurwo thimu muri ho nini ndiguikeria ndeho nani ni aya thimu ahurwo ni headman maita ta matano uguo akorwo headman ti munene wa kumwita ri atuike we ndangikioya thimu yake ri ni ngurigo ya mundu ucio ungi agwika atia uguo akorwo ni aretwo ri guti mundu ina thina nake ni eke atia no kihoto gia timia agitigirwo ni geka atia ni kiahinga. Tunataka atuitie ni pale atuitie huyo mwanamke ako kwa mamake. Tutatosheka hiyo akimuita. Sipo wa zamani akuja amuite amutolee. Hakuna kunyamaza tunanyamaza. Ribotera Kameme Kayuka muingi kuma itura ria Gitundu gicigo-ini kia ubunge kia Uthaya kaunti-ini ya Nyeri jetagwo Gicuki wa Ng'ang'a. Minista wa hinya wa thitima Opiyo Wandayi ni ugite gutire itura ona rimwe ri gutigwo na thutha hari wikiri wa thitima ta uria turatamburukirio na mwandiki witu Rose Mwangi. Minista ucio wa hinya wa thitima Opiyo Wandayi akiariria itura-ini ria Kirati na Ruiru augite thirikari ni ihotorete gutigirira gutire itura na rimwe ri gutigwo na thutha undu-ini wigi utambia wa thitima kuria araruguragia gutambia gwa thitima matura-ini ngurani ma Kirati na Gikumari. Na wizara yangu tumejitolea tukiwa nyuma ya Mheshimiwa Rais Ruto kuhakikisha ya kwamba baada ya miaka miwili hivi sura ya hii kaunti ya Kiambu, sura ya hii constituency ya Ruiru, ya hii ward ya Gatongora na sura ya hii Gikumari badilika kwa mambo ya maendeleo, hasa mambo ya nguvu ya umeme au stima. Babu, stima si ya starehe, stima itawezesha watoto wetu kusoma, si ndio? Mchana na usiku. Stima itawezesha wamama, wazee na vijana kuanzisha biashara mbalimbali ambazo zinahitaji stima ili mpate mapato na uchumi unike ya maji na mambo mengi sana. Mimi na hakika ya kwamba serikali kuu itashughulikia. Ubunge wa Ruiru Ng'ang'a King'ara ni atugiritie mubango ucio na kuga matura maingi mwena wa Ruiru makoragwo magumirwo ni wagi wa thitima kuria na waikari maugite gwikirirwo thitima matura-ini macio ni gukuhingura mieke ya mawira. Kuna Gikumari Dam hapa ulikuwa ukienda 8 kilometers down there is a next village inaitwa Q. Shamba imefika Q pale tumeshikana na Wakamba. Hiyo Gikumari Dam hakuna umeme. Kuna Mwalimu Farm ambaye bwana DCC amekwambia. Kuna Manguo Primary shule nyingine mpya tumeanza sasa, hiyo ni pande ya Githurai. Ndio sasa watoto wetu waweza kusoma kidijitali. Si tupatie hata kama ni transformer moja tu Manguo Primary. Tunaona Kiratina tumeachwa nyuma kidogo. Hata hivyo tunashukuru stima imekuja na maendeleo atatufikia. Kwa thitima cioka mundu ina kukushi yake ni akota gucirithia wega, wina bruda ni agwika wega na mundu wina mai ni akota na kurima. Kameme Kayuka muingi itura-ini ria Kirati na Ruiru nie jetagwo Rose wa Mwangi. Na uhoro uria uraginyira kuma mwena wa Murang'a urauga gukirite kieha itura-ini ria Gakindo location-ini ya Gekandu ward-ini ya Mbiri gicigo-ini kia ubunge gia Kiharo kaunti-ini ya Murang'a na ni thutha wa mundurume umwe wa ukuru wa miaka 31 kwiitira kwao mugunda-ini na ni thutha wa gwithara kuma kaunti-ini ya Naroko kuria aratigire oraga mutumia wake Maureen Wairimu thiini wa estate kurikanite ta Upper Hill iria iri tauni-ini ya Naroko na kuria arakomborete thutha wa gukorwo maratiganite kwa ihinda ria mwaka umwe na mutumia ucio wake kurumirira thogothogo cia kimucii.
na kurerikana ati thutha wa kugera ngero ĩyo muthenya wa Jumatatu ya kiumia gĩkĩ athire rĩũrĩro na kuria muthenya wa ira mathainĩ ma hwaĩ-inĩ arakinyire kwao muciĩ Gakindu na gucoka kwĩita mathainĩ ma ũtukũ. Ithe wao munini niwe Simon Mugo niwe wona mwĩrĩ wake ũcio njurĩte mũtĩ-inĩ mũgũnda-inĩ rĩrĩa egũthiĩte gũtua mahuti ma ng'ombe. Mwandĩki witũ wa mohoro George Kimani nĩ ararũmanĩrĩra na riboti ĩno. Na tũrĩ kũu Murang'a nĩ atĩ ekwĩrwo atatũ nĩ maikĩtio ngono magĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa mũtumia ũmwe ũrĩa nĩ mũrũmĩrĩri wa ndini ya Korino kuma itũũra-inĩ rĩa Mairi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo, na ũrĩa mũthenya wa kerĩ ga kiumia gĩkĩ woragirwo na mwĩrĩ wake ũgĩkĩrwo ikũnia-inĩ na ũkĩneanwo ta mũrigo kũrĩ ndereba wa taxi barabara-inĩ ya kuma Mairi gũtuĩkania njĩri gũthiĩ mwena wa Kangarĩ, atoĩ atĩ kĩrĩa akuĩte nĩ mwĩrĩ wa mũndũ. Ndereba ũcio augĩte atĩ erĩtwo nĩ egũkora mũndũ wetereire mũrigo ũcio taũni-inĩ ya Kangarĩ, ta ũrĩa tũratambũrũkĩrio nĩ George Kimani. Ndereba wa taxi nĩ atarĩria ũrĩa ithenya rĩa thaa ĩmwe na nuthu cia hwaĩ-inĩ arũgamirio nĩ mũndũrũme akuue mũrigo warĩ ngũnia, atoĩ atĩ kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ nĩ mwĩrĩ wa Hana Wanjikũ wa Kuria, na ũrĩa warĩkĩtie kũragwo na mwĩrĩ wake gũcoka gũkindĩrwo ngũnia-inĩ ĩyo. Ndarũgamia hau njĩri mũndũ akĩndũgamia akĩmwĩra kamũrigo nĩ 50 okire nyĩrĩire no kuoha ndohi igũrũ kana buti, ona ti buti nĩ igũrũ karĩ kanene gatingĩigana na buti okire nyĩrĩire na akĩhũra thimũ akiuga kĩmũrinde atwara handu he mũndũ ndĩrahũrĩrwo nĩ ũkũmũkora stage ya Thika na makĩathiĩ nake loud speaker Kangarĩ gũthithĩka ndakinya hau henti kĩangĩũrĩrĩria akĩaga mũndũ rĩu rĩrĩa twakaguire tũkĩigua nĩ tarĩ mũndũ rĩu ngĩtwara borithi rĩu no nginya ũthuthuria wĩkwo. Mũthuri Francis Macharia augĩte atĩ nĩguo mũtumia wake oge kũragwo akoretwo mategũikarania, kuona atĩ nĩoimĩte mũciĩ na gũthiĩ kwandĩkwo wĩra wa mũgũnda hakuhĩ na harĩa arerĩkana atĩ mwĩrĩ wake wakuirwo nĩ ngari ĩyo, na atĩ mũnini wa cio nĩ wamũmenyithirie atĩ nĩ oragĩtwo. Kĩndũ ta Ngai nĩguo ndahũragĩrwo thimũ nĩ sub chief akĩnjĩra mũtumia nĩ ona thĩna no ndanjĩrire nĩ thĩna ũrĩkũ, anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ tũkũrokanĩra rĩu ira twarokanĩra nĩguo arakĩheire maũndũ mothe, anjĩra mũtumia nĩ atũtigĩte. Ũhoro makĩria ũtarĩria atĩ kũrĩa arutaga wĩra akoretwo abutwo wĩra, atĩ ningĩ nĩ marĩ na ngucanio ya ciringi 500 na mũharũme atatũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra nao wa gũtua macani, na iria mũndũrũme ũcio yarĩ yamũcokerie. No tũtikĩgũkĩigua wendo ũrĩa suspect atatũ mũgĩbũ ũmwe mũbaruia na mũgĩthii. Ihoya rĩaku nĩ rĩrĩkũ rĩu? Bata nĩ nyambe menye ukweli wa mambo. Ekũrwo ya othe atatũ arĩa nĩ hamwe na ndereba wa taxi nĩ marĩkĩtie gũikio ngono gũkũ ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere. Riboti cia borithi igĩtarĩria makĩria atĩ ndereba ũyũ erĩgĩrĩirwo gũkorwo arĩ mũira wa thirikari cira-inĩ ũyũ wa njũragano. Mũndũ ũyũ wakwĩraga atĩ hena mũrigo kuoya-rĩ aragia Gĩkũyũ kana Gĩthweri? Gĩkũyũ. Ũyũ wathiaga kũ receive rĩu mahĩtia makwa marĩa manene ndioire namba ya ũrĩa ũra receive mũrigo no na nditaga ũrĩa wa receive mũrigo no niĩ ndetwarire borithi. Ũyũ wakwĩrire ohe mũndũ ũkũgĩra mũrigo na kũrĩa-rĩ akĩkũra ũrũgame ngari na muohere aragia Gĩkũyũ? Eni okire aigĩrĩire no nĩ ũramũkũrana? Mũtumia ũyũ oragĩtwo thutha wa mũtumia ũngĩ kuma itũũra rĩa Mjini kũrigania na taũni ya Maragwa, na ũrĩa nĩ cũĩ wa kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 3 na karĩa mĩeri 7 mĩhĩtũku kanyitirwo Kenya na agĩcoka kũragwo, nake mwĩrĩ wake ũronekire thikũ 3 hĩtũku oragĩtwo, na mwĩrĩ wake ũgacoka gũikio ikũnia na gũikio ndemu-inĩ ya Marĩki ĩrĩa ĩ ũraihu wa kilomita 3 kuma gwake mũciĩ. Kameme FM kuma Kangarĩ Kĩgumo, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Na riboti yo kuma Murang'a nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ ma thaa 3 mangĩ marĩ gũkinyĩra ciehanda thaa 4. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Arahuka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme kayũ ka mũingĩ, tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka Don't miss out. Aya, hivyo haya nĩ twacokereria na thengio mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mwena ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Na tũkĩrĩ hau no tũrakwĩra ndeto ya kũhenio nĩ tũrĩa nĩme. Andũ nĩ mekorete gĩthĩna-inĩ gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa wahũrĩrwo thimũ werwo ĩhĩ raini yaku ĩna thĩna, rehe pin ya M-Pesa, tũhe namba yaku ya gĩbandĩ tũgũthondekere, maũndũ matarathiĩ wega, maũndũ maingĩ nĩ wahotana gĩũthi
turenda wambe utume tubeca tuigana na nigetha tuguprocessere mbeca ciaku igukinyire aca ni ndatuma mbia na riu ni cioka kimahitia thimu-ini yaku njokeria ngutumite 4,000 ona nduganjokerie ciothe njokeria 2,000 macio mothe ni maheni. Safaricom ni marakwira kamacho ndukaheneke ndugate mbia ciaku mbeca itironekana ihenya riu gucokete gutũka ati mbeca ciaku ni ciathie oro uguo ni kiru kigiko gigia kieha koguo we urore piu nigetha ndukaheneke na Safaricom magakwira ungitumana message ya maheni na wone ni mane ya maheni forward message yo kuri 333 na beo ikinyirwo na makinya maria magirire ni mekuoyo na no report maheni ta maya kuhitukira my Safaricom app na M-Pesa app tugacokereria na riu turenda kwambiriria ndeto ĩno ya Irua na no nyambio na kiuria andu aingi mangiona gikihuthu kana ona kiuria gitakiagirire no njurie kwaruagwo niki na tondu andu amwe ni moigaga kurua nikuo kugimara ri maundu maya ni same kurua ni kugimara kurua ti kuo kugimara kurua ni mwanya na kugimara ni undu uria ungi na reke tukanagia andu kuheana karugano gaka gakuga ati ng'ania ni aragimarire mwana ni aragimarire abana mwana ni kurua araruire no ti kugimara aragimarire ni kuga tugaga ati ni aruga ngathi ingi akuma uhi na riu ni ingira gikiro-ini kingi gia gwikaga maundu riu ta mundu mugima no ti kugimara we agimara ni tondu we ni arua aruga gikiro kingi koguo he ngathi ahituka na tiga ni undu irua rithakagio ri irua ni irungo ri bata muno tondu ni irua ri mwihitwa nginya uri thakame irua ni ria bata taki tondu ritumaga nginya mundu enjwo mone njago ndwagire kurua na njuire ohi uikare nayo kihi ni gikwenjwo nigetha kikirua kirue gitari na kaundu gakuga ati na ono ngithia thuri-ini na ni mangenagia muno tondu ni thiaga marua-ini ma thuri ukaigua mundu erona mundu agokenjetwo ni ngena ni uguo njuri ya mutwe ya kiongo tutuaga gutiri ingi twambagu no ningĩ rĩ ndũngĩkĩre kũgĩ ũkĩohana mau ndakorwo atĩ ũngĩkĩrua ndagĩtarĩ no ũmũhahũre onagia aca no wega kũmwĩra aigue atĩ ndagĩrĩire gũgĩikara ta mau kana matenjagwo ĩhĩ agĩrĩire gũkorwo akĩrĩ o mwega na mũtheru no kiongo nĩkĩo ngwaragia ciake atĩ nĩagĩrĩire kwenjwo nĩgetha akĩeherie njuĩrĩ ĩrĩa yohĩ nĩgetha we tũkiuge atĩ nĩaruga mũkĩra ũyũ ũngĩ na kurua ndauga ti kuo kũgimara tũke gũkũ kũngĩ tuge atĩrĩrĩ kũruagwo nĩkĩ nĩguo worie nĩũĩ no ũrie kĩrĩa kĩu andũ marigũka we nawe atakĩrĩ mũru no nĩ wega kuga atĩrĩrĩ tũrorĩria mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ kũruagwo nĩkĩ kũruagwo nĩgetha mbere tũgĩe na andũ tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo njamba cia rũrĩrĩ tondũ gũtirĩ kĩhĩ tũngiuga atĩ gĩkĩ no gĩthondeke njamba cia rũrĩrĩ cia kũgitĩra rũrĩrĩ tũtingĩgitĩrwo nĩ ihĩ aca tũkũgitĩrwo nĩ arũme maruĩte nĩkĩo tugaga kũruagwo tũgĩe na njamba cia rũrĩrĩ ikinya rĩa mbere atĩ kũngĩũkwo nĩ maitha gĩkũyũ gĩtaga maitha nĩ thũ maitha nĩ kĩndũ gĩothe thũ nĩ mũndũ ũngĩ okĩte gwitũ tũkamwĩta thũ kũngĩũkwo nĩ maitha itũkomere rĩ andũ arĩa tũngĩra mokĩre magatũrũĩrĩre rĩ ti athuri nĩ njamba cia rũrĩrĩ na njamba cia rũrĩrĩ nĩ nyanake iria iruĩte kĩhinda kĩna icio nĩcio cigũthiĩ gũtuĩka njamba citũ cia rũrĩrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtũmaga tũgĩe na irua nĩ gũkorwo atĩ nĩ mũgiro gĩkũyũ-inĩ ihĩ gũciara nĩ mũgiro gĩkũyũ kĩhĩ gĩtikae gũciara tondũ tũngĩciarĩrwo nĩ ihĩ twagĩa ciana itetĩkĩrĩkĩte gĩkũyũ-inĩ rũrĩrĩ iringĩthiĩ na thĩna nao tũraria gĩkũyũ atĩ ona we mũtumia ũngĩkorwo ũkirĩte na mũciaraga na kĩhĩ ũka ũkĩmenya ũratũingĩria mbara-inĩ na nĩkĩo wonaga harĩa twakũnyitĩra we wĩ kĩhĩ tũtiendaga kũmenya kana heroreirwo nĩ andũ aigana tondũ tugaga kĩhĩ no kĩhĩ na gĩtirĩ mĩgiro
no nginya ngĩigĩrĩrwo mũgogoteni nĩgetha ona kana kũiga naki no ũrigĩrwo mũgogoteni nĩgetha ũrue kuma warua tũkũhumbĩre tondũ rĩu no waroga ikĩro agakũhumbĩrwo tondũ rĩu ndakĩrĩ na mũgiro akĩhĩ gĩkĩhano iria ingĩ na ihe itirĩ mũgiro tikĩo gĩtaratindĩrĩrwo gĩkaigĩrwo mũgogoteni nĩ agĩkũyũ tondũ kĩoyo kĩhĩ no kĩhĩ ona kĩngĩneneha atĩa no kĩarĩkia kũrua ithuĩ nĩ ithuĩ namba ĩmwe gũkũhumbĩra tondũ tũtiagĩrĩire kũreka ningĩ nawe na ndiĩ kana no wamenya atĩ ona mũndũ harĩa aruĩra ona angĩhĩtana kĩongo arware mũrimũ wa kĩongo ona nguo ithire atĩa hau ũruo-inĩ noho nguo irigagia ndiĩ kana nĩ ũĩ noho harigagia kũhumbĩrwo nĩguo nĩ ũndũ wĩ kĩongo kĩa mũndũ atĩ hĩndĩ ĩno athiĩ ũguo athũkĩte itarĩ irathira biũ nguo-rĩ ndũngĩkorwo hete mũgongo kana kĩongo atĩ kĩa magũrũ kũrĩa ũguo atĩ no kwa arigagia hau tondũ nĩma ũndũ ũcio wĩkĩrĩtwo na thakame ũira ũcio na ũririkane na twaragia na tũkoiga atĩrĩrĩ bata wa kũrua nĩ ũingĩre mĩhĩtwa-inĩ itũ na ithe witũ Gĩkũyũ na Ngai nĩgetha wĩhĩte na thakame ĩrĩa yaitĩka tĩri-inĩ atĩ rĩu we woiga kuma ũmũthĩ mathirĩ makwanyu ũrĩhagio koguo kahĩ kau wonaga kanini ũguo ũkauga nĩ kanini na nĩgathiĩ kũrua nĩkĩo wonaga mambaga mũndũ angĩkorwo nĩ kũrĩ thirĩ na magũrũkaga ũkoraga mũndũ ũrĩa warua rĩu nĩ anyitwo nĩ haro ya kũgũrũka ko anathiũrũrũka ndũngĩtũngana na kĩhĩ kĩragũrũka no arĩa gĩkaruĩra kĩingĩraga mbara-inĩ ĩrĩa ya kwao ĩrĩhagia arĩa angĩ marĩ akũrũ mbere na gĩkanjia kũgũrũkĩra kuma harĩa tondũ nĩ thirĩ ũtũire tamba ũnyitĩrĩre hau ndagĩka o ĩmwe tũtithie haha nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na hau no tondũ nĩ wagweta kaũndũ na twagatiga rĩ ciana ici ingĩkorwo oiga kĩhĩ gĩtiagĩ gũciara na he mũndũ ndona andĩkĩte atĩrĩrĩ to kĩhĩ no gĩciare to no ko he mũndũ warũgire ikinya rĩrĩ nĩguo rĩu nĩ mũgima kĩmwĩrĩ koguo no ahote gũciara no rĩu rĩ Gĩkũyũ-inĩ mũndũ ũyũ tondũ ndagereire mũtaratara ũyũ aratarwo arĩ o kĩhĩ koguo nĩ agĩciara ciana ta ici rĩ na nĩ igĩciarĩtwo rĩ na no ko mũtumia nĩ agĩtũire akĩmũkiragĩrĩria ona gũtuĩka no ko nĩ akĩmwĩraga no nguga rĩmwe rĩ no nĩ magĩciarĩte ciana ici ingĩkwo atĩa tondũ no iga ciĩ mbara-inĩ nĩ tũgũka hau tũcoke tũthiĩ na mbere na ndeto ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM angĩkorwo wĩna kĩũria twĩkĩrie namba-inĩ ya 20014 So clean, me glow, so mean. Sour on me body like a movie scene. Cocoa glycerin, cool bass swing. Sour glycerin makes me feel like a star, like a star. Sour cool bass makes me bust on the scene. Like a king. Sour cocoa butter makes me feel like a queen. Yeah, yeah. Sour give me hydration boost all day. Yes. Sour smooth, sour fresh. Usikum chana glow, be less stress. Sour smooth, sour fresh. Nico sete, Nico fine, Nico best. Sour smooth, sour fresh. Usikum chana glow, be less stress. Sour smooth, sour fresh. Nico sete, Nico fine, Nico best. Jumamothi ĩno nyitanĩra na His Grace Bishop Mike Wanderi kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu agĩkũrehera kĩhunjio mwekwe kũgerera Kameme FM nĩ Jumamothi ĩno kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Samir say, man was made to serve Jah. Let's go, Luci! Drop it. And together we live for this concert will be held at the ASK, the Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your ticket sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa get itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. It was a lonely night. Kayo kamboy gene Kameme FM. Nekolaito ne Kameme FM. Mwena wanyere na
mwena wa Meru, Kameme FM, Kameme FM. Ithaya ole gine twacokereria thengio muno message nĩ nyingĩ tũkũgeria gũthiĩ tũkĩ harĩa hoka kĩũria kĩratwarana na ndereti tũgakĩũria o tũthiĩte na nĩ ũgũtũrekera angĩkorwo kĩũria rĩu woria kĩnja mũno na topic ĩrĩa tũraria to tũtikwenda gũtukania kĩrĩra kĩa mũgĩkũyũ nĩ kĩrikĩru tũngĩtukania tũtingĩkarĩkia aya rĩu nĩ wakoga gweta ciana ici gĩgĩciarwo kĩhĩ gĩtingĩgĩciara gĩkũyũ-inĩ gĩtiagĩrĩire gĩkĩ nĩ gĩagĩciara nĩ gĩaciara na nĩgetha mamenye gĩtiagĩrĩire rĩ ta thikĩrĩria mũthuri kũrainwo nyĩmbo ihana atĩa gũkũinagwo nyĩmbo hana mbere gũkerwo na mũrauga ici ti ngũrũ mwareka cikarĩ ũũ itaraheo rĩtwa igakĩrwo nĩ ciĩtwa cia mwene tondũ ciaga gwĩtwo cia mwene nĩ igũtĩrũka na iretwo ici nĩ ciao nĩ cia ng'ania nĩgetha rĩtwa rĩrĩa itige gũtuĩka atĩ itirĩ mwene tondũ iraruruma igakĩria kĩgotho arĩ thingira kĩgotho nĩ mũthuri ũrĩa mwene atĩ ici iraruruma ũkaigua tarĩ ithe waria rĩu igakĩrwo ici nĩ ngũrũ tondũ ona mata marĩa iratua rĩ na ũririkane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkĩaria haha kĩrĩra kĩrĩa twaragia twaugaga mwana aumaga mata-inĩ ũririkane tukiuga ũguo tũkauga mwana oimaga mata-inĩ rĩu na haha naho nĩ ndoka rũgano rũngĩ rwa mata atĩ ici hĩ ikũruruma na ciatua gũtua matarĩ rĩu nĩ njũĩ nĩwanjia kũnyitwa ndĩroiga iratuanĩria nginya na makamburu nĩ rũthiomi rũnyitĩrĩre wega nĩ ũndũ wa andũ matikĩrũigue wega matũ-inĩ atĩ ciatua gũtua iratua igatua makamburu ũguo nĩ njĩra ya gũkwĩra nĩ kĩnene na gĩkorwo nĩ kĩratua makamburu rĩ ndĩreciria mũndũ nĩ anyitwo ndĩroiga angĩkorwo nĩ gĩatua makamburu rĩ nĩ kuga no gĩciare rĩu gĩkakĩgitĩrwo mũno gĩkĩreke kĩrue na gĩtwo kĩa mwene tondũ kĩaga kũrua nĩ gĩkũrehe thĩna gĩkũyũ-inĩ rĩu gĩkĩ nĩ gĩagĩciara na nĩ twacoka twamenya kĩrarĩ kĩhĩ ithuĩ gĩgĩciara andũ aya ũyũ ti ũndũ kwanĩkwo tondũ ũmenye ciana ici ona kana nĩ ithe ũrarĩ o kĩhĩ tũtingĩconora ithe tũtingĩconora ithe wa kwĩraga ciana waciarirwo nĩ kĩhĩ ũguo nyũmba yao rĩ nĩ nyitanaga na ĩkahoroheria ciana ici na njĩra ya kuga atĩrĩrĩ nĩ magũthĩnja ngoima marĩanĩre ĩrĩ ya kũingata thahu icio ũguo ciana ici rĩ itikanyitwo nĩ ng'ũki ya kwagaka itikanyitwo nĩ ng'ũki ya kwaga gũciara nĩ tondũ nyitwo nĩ mathĩna ta kwaga gũciara tondũ harĩa ũciari-inĩ uma mũgiro-inĩ nĩ ũndũ wa ithe ũguo itikanyitwo nĩ ng'ũki ĩrĩa airĩtu ao matikaga mĩciĩ tondũ maciarirwo nĩ kĩhĩ ũguo nyũmba yao ĩkauga atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ tũgwĩka ũũ tũthererie rũrĩrĩ rũrũ tondũ rũngĩaga gwĩkwo ũũ ciana ici rũngĩaga gwĩkwo ũũ mũhĩrĩga witũ ũrorete kũhuka tondũ nĩ mũgiro mũndũ gũciarithio nĩ kĩhĩ gĩa gĩkũyũ ti kĩa rũrĩrĩ rũngĩ ndona kwĩrwo nĩ ndĩraingĩrĩra andũ angĩ gĩa gĩkũyũ ũguo kĩagĩrĩire kũrua nĩgetha gĩtikanaingĩrie andũ angĩ thĩna-inĩ wanaigua andũ metagwo nguruma nguruma ũmenye nĩ ng'ombe taciaraga ndume tũraciara ĩgetwo nguruma na no kũrĩ andũ nguruma rĩu gũkũ tũragitĩra tũtikanakĩgĩe nguruma andũ a mũthemba ũcio nĩo tũrageria kweheria gũkũ tondũ mangĩikara gũkũ rĩ nĩ magũka ũrĩa gũtakĩagĩrĩire na no gũkĩrĩ angĩ magĩaga thĩna atĩ ũndũ wothe nĩ mwega no harĩ kĩga kĩmwe kĩagire gũkũra na njĩra njega tondũ nĩ rũthiomi rũrario atĩ kwĩ kĩga gĩtahanaga ũrĩa kĩagire gũkorwo kĩhana agĩkorwo nĩ mũgĩkũyũ tũraria koguo nĩkĩo tũruithagia ciana tũgĩe rũrĩrĩ rwĩna njamba na tuge nĩ twagĩa ithaga rĩa rika rĩrĩ na tuge nĩ twagĩa andũ mangĩ tũteithia ũndũ ũrĩa wothe ũngĩendeka atĩ ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũngĩthiĩ kũhoya na nja andũ aya rĩ makwagĩrĩire gũkorwo makĩrua makinya ihinda rĩrĩkũ matikwagĩrĩire gũkorwo makĩrua tondũ nĩ meka kĩgeranio tondũ thaa ici ũguo tũkĩroraga na kĩgeranio nĩ meka 8 rĩu anga marerwo nĩ meka 9 anga nĩ meka 9
matiagire kurua tondu ni kwirwo ati uhoro wa kigeranio no kigeranio ni kihuthikaga riu ta kigeri kio muthi ikigeri kio muthi tondu no twararora maundu mangi ciana ura igucoka icenjie gutukana kana ni githomo ni giguthomeka kana gitigo githomeka no riu tugakihuthia kigeranio no ti kigera kungituka muthi gutire githomo gikuyu gitingitiga kuruithia andu koguo ti githomo ti kigeranio gitumaga kuruo kuruagwo tondu mundu ni akinya irungo ria kuruga irungo riu ringi na kwaruagwo ni andu anene muno ta mwenjere ni ndangararua mama igagogo ni anene hebio wega anene wega tondu maruaga maguka gukinya na haria miaka ta 20 tondu gutire mundu waruaga akarute wira ungi mundu waruaga athie riu ita agie mburi ciake na ng'ombe ciake oke ahikania aciarire ruriri tondu gikuyu ni gitamburite muno horo wa guciara na nikio raigwa gukiuria atiriri iriu nario ruoro rwa temari tondu ni gwa gikiari mundu murumeri ariragio niki ni gwa gikiari na nitugire agithire kurua o thaa 9 ruoro rwa tema kwiragwo mundu murume ariragio niki ariragio ni ita number 1 na karirio ni mwiri murungaru tondu ki ani ukundariria nini niguo ariragio ni ita tondu itari ririthio no ririthio ni mundu uria mwanake ni urithia ita riria tondu nake ri niwe twitaga na ritwa riria ringi atiriri mundu uyu ri ni muthii wa ita na ita riri githondekwo ni njamba uguo aria bakwenda kugia na mwiri murungaru nigetha we mwene tumwitage muthii ita tondu nake kiria anagwo kunagwo ni guthondekwo kiria anagwo heo ri kiringai-ini ona guthie ita riria na itomenye ri mbara ndamwita muthii wa ita niguo tondu nake ni akunagitwo akaheo ki ni akunagitwo akaheo kiu kirituma ahote guthie ita nikio tugire turithie na njamba cia ita korwo warora kiria ricoka kunengerwo niguo athie nakio ita ri ni ruhiu rwa njora na ruhiu kuri uria ruthondeketwo muthia waruo rwa njora aria marui niguo rutitinitio rimwe niguo ni runage rukalorio mbere no rutheche kindu ni rwari nengerwo athie naruo ita niguo na rio nikio lerwo atiriri we thina wake urikorwo ri oita na mwiri murungaru ni tondu ainuka ni akauma ita no ke agaciare koguo tutingikienda mundu tai munage agithie ita tondu nikio tumuheire muthii twamwita muthii wa ita tereke tucoke haha thutha hanini tu nitwiga thaa ici uguo andu makiroraga na igeranio gwenda riu tugicokio haha thutha hanini ati anga ni magika 8 aya ni uguo ndikwenda thiite na twigatuikaga ndikwenda mwana uyu athie secondary atakiri mungeti atari muru hindi gwaroragwo ki nigetha gutuike atiriri ihinda ri irua ni riri na ni kuri hindi ngiakinyira gutuike ati mwaka uyu gutire irua ni gungiakinyira no twaroraga atiriri ciana cia kinya ha ikarorwo marua macio mangi mahingitwo ri tondu taru ni irua ni riahingagwo thutha wa miaka 5 rikaruo rirumaniriirie rigitagwo ro undu umwe na ruo ngirora ni rikata ria ndumia ni gukora kuri ndumia ya nyatha kwina rika ria ndumia ya murisho kwina rika ria ndumia ya njuu na kwina rika ria ndumia ya kamunya ciothe no igwa no ndumia ndumia ici igatirihirwo hau haria he kamunya icio ingĩ igoka thutha ikarua igetwo rika ria mbauni nacio igathie oro uguo ikahingũra matĩna mahinda mana ma mĩaka 10 kana 5 no menya ngiuga mĩaka ri mwaka ndũratarwo atĩ mĩaka atĩ mĩeri ĩyo yothe nĩ imera irarorwo uguo kĩmera kĩmwe ri mũndũ nĩaragĩta
tarĩ kĩarongererwo hanini agagĩta mwaka. Okay. Koguo igũthiĩ mĩaka 10 ĩgatarwo nĩ mĩaka 5. Koguo ikahingwo na rĩu nĩ kwahingagĩrĩrio kĩmwe. Ũgakora atĩrĩrĩ gĩkĩ gĩtirakinyanĩrĩte wega biũ kũrua koguo gĩtigũthiĩ naya. Gĩgatigwo. No gĩatigwo menye irathakagwo naya. Okay. Na rĩu kĩu nĩkĩo kĩndicũ. Nĩo metagwo andicũ. Oh. Nĩ kĩndicũ. Nĩ kĩndicũ nĩo metagwo. Nĩkĩo kĩu. Na nĩ kĩrĩkoragwo ona kĩrĩa na kĩini nĩ ũrĩkĩonaga nĩ kĩraihu kũrĩ iria ingĩ no nĩ kĩhĩ kĩrĩ ngurubu-inĩ ya ihĩ iria. Rĩu nĩ gĩting'ũri nĩ kĩnding'ũri. Tondũ harĩa nĩ takĩo gĩtongoria kĩa iria. Nding'ũri ĩrĩa nĩ kĩraihire kũrĩ iria na no kĩhĩ ũguo gĩtingĩthiana na kĩini. Nĩ nding'ũri na nĩ mwahĩtagia hĩndĩ mwaira atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ nding'ũri ici. Twakĩinagwo ũguo ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo nding'ũri. Nding'ũri nĩ kuuga atĩa? Nĩ kĩrĩa gĩcererie kũrua kwahingwo irua kĩrĩ harĩa gĩtinarua na nĩ gĩatingia. Ũguo nĩ twerumaga? Ĩri. Ĩguo twaina nĩ ithuĩ nding'ũri ici. Ona no njĩrĩte onanie. No njĩrĩte onanie. No nĩkĩo kĩnding'ũri kĩrĩa atĩ harĩ iria rĩ nĩkĩo kĩnene no kĩnding'ũri gĩa kĩhĩ na no ũkore kĩnding'ũri kĩrĩa ona kĩrĩ ona hinya no kĩhũre anake arĩa tondũ ndũĩ kũrua ti kuga nĩ hinya aragĩire ũrĩa. Ti kuga. No ũkore no kĩhũre anake arĩa. Arĩa mararĩ o hakuhĩ nakĩo. To marakĩrĩ o handũ. Mararĩ o hamwe kĩo kĩrahingĩrĩrio. Ta harĩ mũthuri na ndigũkĩmũgweta no nĩatemire guka karuga guoko-ĩ. Guoko ũrĩa nduĩtwo. Orĩtio harĩa therũ orĩtio nĩkĩweka. Warĩithia gwakwa akĩmũgambia na rũhigo hua na nĩkĩo onaniĩ no njĩtagwo rĩtwa njara onaniĩ niĩ. Tondũ ũrĩa atemetwo njara gwĩtagwo njara. Rĩu njara ĩrĩa yatemirwo nĩ kĩhĩ gĩtiaruire mwaka ũcio. Tondũ nakĩo nĩkĩahingĩrĩirio irua-inĩ tondũ nĩkĩrekĩte ũru. Okay. Gĩkĩnyitwo gĩgĩcererithio na kĩ ũguo gwĩtuĩka ona gĩtikũrua hĩndĩ ĩrĩa. Koguo rĩu kĩu kĩarĩ kĩnding'ũri kĩa icio ingĩ ciarĩ handũ harĩa. Na nĩ irua rĩrĩa rĩahingwo nĩ weterere arĩa mahingĩrĩirio ndumia ndĩraria cia ndumia. Ndumia ĩno yahingĩrĩirio rĩ ĩyo ndataria ndumia icio cia mũrico na nyatha na njũrĩ. Iria ingĩ ciokire ciambĩrĩirie mbaũni. Rika rĩa mbaũni nacio mbaũni igĩtwarithia o maita macio 4 kana 5. Okay. Rĩu nĩ kuga gĩkĩ gĩacererwo haha gĩtigetanio na ici gĩkarũgio hau. Ona gũkĩroka riũa. Angĩkorwo mũthĩ kwĩna riũa ta rĩrĩa ũigua rĩa Januari kana rĩa wakerĩ na wakerĩ nĩguo ndĩta mũgetho rĩ. Kĩroko ona ũngiuma nja ũkoraga kũrĩa kĩanda ndogo ĩragerera kũrĩa kĩanda nĩ ũndũ ũrĩa kũhete. Rĩu ona andũ makauga kwĩna mbaa. Kwĩna mbaa riũa rĩrĩa rĩkũroka rĩrendwo rĩu. Tondũ nĩrĩo rĩhehetie maĩ wega koguo nĩkĩo kwaruagwo mweri-inĩ wa mũgetho. Mũgĩkũyũ no ageretie gũikangia maitho akamenya harĩ ihĩ ici itangĩiguĩra ruo mũno. Na tũrĩa tũngĩkorwo twahingĩrĩrio twĩna gũkũ thĩ rĩ tũtigũkinyĩte kũrua no nĩ tũgũkĩte kuona meharĩrĩria mairua rĩa nyanake igĩikia ndorothi. Ndorothi kĩarĩ gĩkĩro kĩmwe gĩa kũgeria kĩhĩ kana biũ ũguo kĩrauga nĩ gĩkwenda kũrua nĩ gĩkwagararia ndorothi o mũgumo. Ndorothi nĩ ndũ? Ndorothi nĩ kamũtĩ gathondeke wega gakohererwo karũa na tũmaguoya. Ũguo kĩhĩ gĩkĩ gĩkanyitithio nĩ kagurukuhĩ. Andũ arĩa nĩ makaigua ngurukuhĩ. Ngurukuhĩ nĩ gapiece. Kagurukuhĩ kamũtĩ tu gatinie gakohererwo tũrũa na gagekate gakanengerwo kaĩ gagetwo ndorothi. Gakerwo gaikie kagararie mũgumo nĩgetha kĩonanie biũ nĩ gĩa qualify na waikia ũgathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Na ũmenye waikia ndwagĩrĩire kũgĩra ndorothi ĩrĩa ndĩagĩragwo ĩkuoyo nĩ cora. Cora naguo nĩ mũtu. Cora no rĩu rumĩte macora. Macora nĩ ũkoraga gwĩ ciana ta rĩu andũ mahikania rĩ ũkoraga atimia ao mahirwo mahinda kĩmwe
maikaikara niguo utangikora magitwarithania hindi imwe no andu mangeikania kihinda kimwe ukoraga atimia mahiritwo mahu ihinda rimwe ciana icio iguciarwo nicio cietagwo cora na iria iguciarwo na ciaingaigetwo macora ici rĩ na gũkũ kĩhinda kĩmwe atĩ kwĩ hĩndĩ marĩ ndarita rĩmwe acio nĩo marĩgĩraga ndĩrothi ĩrĩa na mwago wao makarehe gaikio rĩngĩ nĩgetha ũyũ akauga niĩ nĩ gũte ndate ũhĩ no ti gũtiga ndatiga ũhĩ ũngĩtiga kĩndũ no ũrokere no kĩhĩ gĩkĩrendwo gĩte ũhĩ na njĩra ĩrĩa ya gũikia ndorothi ĩrĩa kĩonanie kĩone gĩate ũhĩ na gĩtinagĩra nĩgetha riri kĩo ũguo gĩate rĩ nĩguo gĩgathiĩ kĩrue kĩarĩkia kũrua kiuge nĩ gĩate ũhĩ na ikonde ciakĩo na gĩate ũhĩ na ikonde tũrĩa kĩrateire ndorothi ĩrĩa rĩ gĩtigagũcokera hĩndĩ ĩngĩ ũhĩ ũrĩa rĩu ũhĩ ũrĩa ũtigaire no ũrĩa wa kĩongo gatagatĩ ka matũ na rĩu ũhĩ ũcio naguo nĩguo rĩrutwo nĩ mũnagatho kũrĩa marĩrua mainũke nĩgetha marutwo kini ũrĩa hamwe na tũkanoe twaragia na menye ndĩ mwaria wa maũndũ maingĩ ũhĩ ũrĩa kũrutwo gatagatĩ ka kĩongo rĩ nĩguo twĩtaga ũkini no kini nĩ ũrimũ no ũrimũ ũrutagwo nĩ mũnagatho agakũruta gatagatĩ ka kĩongo nĩgetha we mwĩrĩ wĩ mũruhu nakĩo kĩongo gĩaku nĩ kĩrute ũmũ no kini ũrĩa nĩ warutirwo ũkĩkĩrwo irua rĩa kerĩ rĩtagwo irua rĩa ũmũ nĩ tondũ irua rĩa nĩ tugaga kwĩ marua maita merĩ irua rĩa thano menye ĩna ũigũ thano nĩ kũrĩ mweri wĩtagwo wa gathathano nĩ kwĩna ũigũ ũguo nĩ nawe ũrarĩ kũrua rĩkaringithanio na maĩ marĩa ũrakĩrĩ rũĩ kũrua ũraingĩra irua-inĩ rĩa thano ũragĩtemwo kuma harĩa ũrainũka kwa mũnagatho mũciĩ nĩgetha nake ũkore athuri arĩa maraharĩrĩirie twakiuga nĩ irua rĩa thano na rĩa ũmũ rĩa ũmũ rĩ nĩrĩo rĩrĩrutwo gatagatĩ ga kĩongo tondũ mũkũruithia ndangĩũka gũkũhe kĩrĩra kĩngĩ ũkuona ta gũgũcokera rĩu kũrĩa ngĩkũrĩa mũruithia tiwe mũnagatho ũrĩa tondũ ũrĩa uma waka ũrĩa mũciĩ no ũrĩa ũgũtemire harĩa ndangĩhota gũka gũkũhe kĩrĩra wega haha nĩ ũrĩ mwĩtigagĩra mũno koguo ũrĩa arakũruta ũmũ na gũkwĩra ndũkanekĩona ta rĩu harĩ ndĩ ndaugaga mĩtugo ĩmwe ya mũndũ kwaria o ũrĩa rĩhota mbere ya andũ rĩ ta mbonyite o hau mbonyitire o hau na gĩtĩo kĩingĩ mũno nĩgetha tũtithie o hanini na ũririkane Safaricom no manakwĩra Kamacho ikara wĩ maitho wĩũrie wega nĩ ukweli ama nĩ con tondũ andũ nĩ makoretwo magĩkonwo andũ nĩ makoretwo makĩhenio andũ makaiywo mũno hĩndĩ ĩrĩa wahũrĩrwo thimũ werwo mbeca nĩ njikirie ndagĩikirie namba-inĩ njokeria tuo tũnini na okorwo nĩ kũhenio ũrahenio ndũmĩra pini ngũrorere mpesa yaku ĩna thĩna nĩ maheni Safaricom gũtirĩ hĩndĩ magakũhũrĩra thimũ gũgwĩtia pini maũndũ macio mothe nĩ ũmoĩ ũngĩona message ya gũkũhenia forward kũrĩ 333 kana report inde twena kũhĩtũkĩra my Safaricom app na mpesa app. Thirikari ya Murang'a nĩ kũmenyithia mũingĩ na anyiti itemi nĩ yambĩrĩirie mũtambo wa kĩrĩu nĩguo GIS gũteithĩrĩria kaunti kũheana motungata ngũrani na gũthinga marima ma ungumania. Kwambĩrĩria na kũgacĩrithia GIS, thirikari ya kaunti nĩ ĩbangĩte gũtara biacara wadi-inĩ ciothe 35 kwambĩrĩria Jumatatũ tarĩki 22 mweri wa kenda mwaka ũyũ o nginyagia Jumaa tarĩki 3 mweri wa 10 mwaka ũyũ na ĩkoya mohoro mothe ma o biacara. Muoroto wa GIS nĩ gũkinyanĩria motungata ta licenses, permits na documents na ũhũthũ, kũhe aikari mweke wa gũthũrima maũndũ ma kaunti, kũhe kaunti mweke wa gũtua matua makinyanĩru, kũrugũria Murang'a app nĩguo gũkinyanĩria mũikari motungata ma kaunti thimũ-inĩ yake. Thirikari nĩ kũria ahũri biacara, ene irabu, ene ng'ũndũ na ene kware kũnyitanĩra na county officers mũbango-inĩ ũyũ. Mohoro mothe makonganio nĩ thiri ya kaunti. Haya, vegi ya NCBA maũndũ mothe gũkũ nĩ mahũthũ tondũ rĩu ũrabatara tu gũkorwo wĩna NCBA app.
wakorwo wina apu iyo ni ugwika maundu maria mothe wendaga gwika mabengi gutuma mbeca bank transfers kuriha bills gwika trading ya forex netuge maundu mothe mabengi ndirameka wina NCBA app hura na beno ya thimu ngienda gutarĩrio ndeto na makiria namba nĩ 0711056444 nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 41 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majarin. Onja Majarin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake, oginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite, ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majarin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcona iracona thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Majarin. Onja Majarin, it's better than butter. Onja Majarin, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani Oil. Aya, either aya, holi gine twacokereria na turenda guthie na mbere na ndeto ĩno tutiĩrĩkia gĩkĩ nĩ kĩrĩra keru mũno no eke tuone harĩa tũgũkinyia waiga rĩu harĩa Mũnagatho niwe wa kuruta ni waiga nĩ irua rĩa kerĩ rĩu he ũndũ gũtwĩraga rĩa ũmũ wanacemania na mũndũ arario ũndũ kugaga ũngĩkaigua na mũno rĩu nĩ mangĩagĩrire no wele ũkũmenya kana magĩrire kana matiagĩrire gũkũ kaingĩ andũ macemanagia nĩgetha maingĩre mĩtoka matwarwo thabarĩ iria bagũtwarwo kaingĩ heritage-rĩ nĩkuo kwarigirie mĩtugo mĩũru ya andũ kwaria ũrĩa mũndũ akwenda no kuona andũ amwe ndinauga othe amwe ana mateng'eranagia makarũndana o kũu na andũ aya marĩ o kĩganda na makĩrua no harĩ kĩndũ gĩatigarire ũmũ mĩrĩ nĩ aru no ti aru ũmũ tondũ ũmũ nĩ ũngĩmeraga atĩrĩrĩ tigai gũteng'erania thitĩnji mũkĩrũndanaga mbere ya andũ agima tondũ mũkũringa nginya kana gagũkuĩtwo gagũthiaga thabarĩ tigai gũteng'erania mũkĩrekanagia kiugo kĩrĩa ũrĩrekanagio kiuga niĩ ndiendaga wana atĩ ũkarekania kiugo o tondũ nĩ ũrona wĩ mũru mũno wĩ mũkari mũno wĩna icoka ũguo ũroiga-rĩ ũratwĩra gatagatĩ gaku ka matũ-rĩ ndũrĩ mũru ũmũ tondũ ũruĩte mwĩrĩ ona tũngĩkwĩra mũndũ nĩ arorwo tũngĩmaka mũno tondũ kĩruĩte tu no kĩongo gĩaku nĩ kĩratwĩra ũrĩa ũraria ndũrĩ mũru kĩongo na ũmũ nĩkĩo uma wa bata ũngĩrua mwena ũmwe ũtigare ũrĩa ũngĩ ũkoragwo ũrĩa ũkĩhĩ mũndũ rĩu ũrĩa ũkĩhĩ mũthuri tondũ rĩkĩhĩkĩru tondũ ũraria ũrĩa ũkwenda mbere ya andũ no mũndũ nĩ arĩ rũri na nĩkĩo tugaga Gĩkũyũ nĩ kĩrĩ rũri rwa gĩrima wa Gĩkũyũ ũrĩa wonaga mbũri citũ tũkĩgĩrima-rĩ nake Mũgĩkũyũ nĩ arĩ igĩrima rĩake rĩa ũru wake wa kuga mũndũ ũyũ nĩ Mũgĩkũyũ koguo to kũruithio tu tondũ nĩ ararua nĩ kũrĩ kũrua Gĩkũyũ atĩ korwo ona no makorwo makomete handũ ũguo ona ta mocarĩ-rĩ no tũhote kuorota andũ aitũ maruĩte atĩ andũ aya maruĩte Gĩkũyũ rĩu tondũ nĩ njũĩ ndĩna andũ magĩa ciũria ngoro-inĩ ciao-rĩ hau ũgũthiĩ kũruithĩria-rĩ nĩ ũkoria acio me hau kana nĩ mararuithia Gĩkũyũ nĩ tondũ kũruithia Gĩkũyũ nĩrĩo irua ritũ rĩa ũndũire ciugo imwe ndingĩhota gũcigweta ũmũthĩ haha no nĩ wega hau ũgũthiĩ mũrinyue-rĩ ũrio ũcio kũrua Gĩkũyũ nĩ kuga maruithie mũndũ Gĩkũyũ nĩgetha tũgĩe gĩrima witũ tũthi tũcoketie rũĩ rwitũ mũkaro ũrĩa twatũire irua rĩathire rĩnyanarĩtwo tondũ rĩatuirwo tu o tarĩo mũndũ kũhĩtũkĩra niĩ ndeciragia mwaka ũyũ nĩ ekũgimara mwaka ũyũ rĩ abatiĩ kũgimara nĩ atimia mararia gũkũ mĩng'etho makĩendia thoko ndeciragia ndiamũtwarĩte nginya nĩ maũnire irua ta rĩao tondũ no rĩiguaga akiuga nĩ onake nĩ ndĩramũtwarĩte tondũ na ndeciragia ndiĩkangamba kũmũgũthũkia ngĩcoka gũthiĩ Agaku ti ũguo irua rĩhana irua nĩ rĩambe rĩharĩrio wega rĩmenywo nĩ rĩaũ rĩa mbere menyeke irua nĩ rĩa arũme rĩcoke rĩmenyeke irua nĩ rĩa athuri nĩgetha maheane kĩrĩra gĩa kũrua nĩkĩ kĩratũma njuge irua rĩrĩ rĩheanwo kĩrĩra nĩ athuri wona rĩaheanwo nĩ akarĩ hatirĩ kĩndũ kĩreranwo harĩa irua-inĩ tondũ ũyũ we ndarĩ na kĩrĩra kĩa irua rĩa arũme nĩma nĩ akĩũĩ tondũ nĩ mũthomu nĩ akũmenya gũtema tondũ mamĩtaga Maina Surgery no Maina Surgery atio tu marabata nayo tuma na kũrua nĩgetha mũndũ anyite arua nĩkĩ na marĩ keheri-inĩ marĩa ikire
na aria mararuithia mundu agatengeria wake wika handu tiguo kwagirire na ni ndirauga uguo nigetha we wethe handu hena andu matwarite ciana handu iruithirio hamwe igeri karimwe iteane irutwo ukini hamwe nigetha cietanage wakine. Okay, ndanyita ndanyita kiwakine areroka ona ngugaga thikũ ici nĩ tũrĩ kaũndũ gaka ga single mothers na nĩ akĩrĩ na kĩmwana no menye ona nĩ waingĩ na gĩkinyire kũrua we abatie gũkorwo akĩrũmbũiya ndeto ĩno atĩa tiga atimia aya ũreta a single mother ũrauga marĩ aikire matiko marĩ aikira njĩra ũratua nĩ makiuga matiko marĩ aiki nĩ makoragwo na mũndũ wĩ haha wĩtagwo mama wa ciana ici nĩ ro mũirĩtu utakĩrĩ mũhiku nĩ ndakĩrĩ kwao sure noguo buloti wa kombolete nĩ tiga gũtwĩra niĩ njikara gwakwa gĩkũyũ-inĩ gĩtirĩ mĩciĩ ĩtatũ mĩciĩ nĩ ĩrĩ na manjigue mĩciĩ ĩkoragwo ĩrĩ gũtirĩ mũciĩ wa gatatũ mũirĩtu ũrĩ gwa ithe kana mũirĩtu kana mũtimia mũhiku mĩciĩ nĩ yathira na nĩ kĩarũme tũkoragwo na mũciĩ ũmwe tu ona ũngĩgũra mũgũnda tũtingiuga nĩ ũrahikire tuga nĩ ũraramirie mũgũnda wa kwanyu ũratwara na hau na wairĩtu mahika tugaga mũciĩ wa kerĩ nĩ wa kũu athiĩ no wa mbere nĩ wa gũkũ atũire koguo gũtirĩ mũndũ wamũria ũikaraga kwe niĩ ngorwo ndĩcingomatha nĩ ndĩikaragia ũikaraga kwao kwanyu kana niĩ njikaraga gwakwa gwaku gũtirĩ mũirĩtu wĩ kwake aikara either gwa ithe kana kwa mũrũme koguo tũkamba tũkeheria mũciĩ wa gatatũ mũciĩ ũyũ twauga arĩ gwao rĩ akĩrĩ kwao to ti mũhiku rĩ ena mamawe koguo ũyũ ũtarĩ mũhiku kwao ona korwo aikaraga buroti kwao ĩyo nĩ extension ya kwao kuo ikaraga rĩ mũthuri wake ũrĩa ũikaragĩra gĩtĩ ta mũrũme rĩ ũrurumaga kũu rĩ nĩ mũrũ wa nyina mamawe mama wa ciana ici na ũcio rĩ nĩwe ithe wa ciana ici na nĩwe ũbatiĩ gwethera mwanake ũyũ mũtiri nigetha mwanake ũyũ etherwo mũtiri atoro rĩu thĩna ũrĩa ũrĩ na gĩkũyũ gĩkĩ tondũ ũkũmona maranyita mama ũyũ mama agatwara mwana irua gũtiagĩrĩire nĩwe ndĩrauga gũtiagĩrĩire nĩkĩ mwana ũyũ nĩ ithe no tiri nĩ kuga atĩa ũtiri nĩ gũthiĩ gũikaria mũndũ akĩrua wonage kĩrĩa kĩrarua no menye nĩ atuĩka thoguo na ndwagĩrĩire gũkorwo ũkĩona njaga ya thoguo ũguo mama ndagĩrĩire gũkorwo agĩthiĩ kĩganda gũtwara mwana wĩra wake nĩ tũgũcoka tũgũke harĩa thutha kwa ihinda nĩ gũtigana rĩa gũtigana tũkarĩaria hĩndĩ ĩrĩa mama agĩrĩire tu gũkorwo na wĩra ũmwe tu o wa kũheana irua na rũgano rwake rũthira no ti gũtwarana irua single mother ĩno nake nĩ mahanaine agĩrĩire arere mwana no gwakinya ihinda rĩa irua atigĩre athuri irua ũguo anengere mama mwĩre mwana ũyũ wakwa ũkĩmenya nĩ ihinda ikinyue rĩu nĩgetha mama magĩcire na mwana nĩgetha mwana aheo irua nĩ mama ũyũ acoke etherwo nĩ mama mũtiri na mũtiri nake tũranie mũtiri nake agĩrĩire gũkorwo rĩu mũtiri agĩrĩire gũkorwo mũndũ ũrĩ igũrũ rĩa mwana ũyũ mĩaka ĩtarĩ mĩingĩ ngĩaria ũguo ndĩaria ũhoro wa mĩaka ta ĩtatũ ĩthiĩte mũno nĩ wĩ ndauga ĩtatũ nĩkĩ nĩ tondũ nake ndaikarĩte mũno kuma uma na harĩa ũguo no mahote gũcĩa karũthiomi ga kũrua na ũyũ no mũthuri tawe gatonye ũngĩũkĩra ũthiĩ ũkorwo ihĩ ũgatware ũgatire ndakwĩra mũkũinyo kamũkiranĩire nakĩo tondũ gĩtingĩkwĩra ũrĩa kwana ũrĩonaga tarĩ kũng'athia ti kũng'athia nĩ wokĩaire wĩra ũtarĩ waku mũrũngĩrĩire maũndũ matarĩ maku tugaga atĩrĩrĩ ngui ĩkũgaga na nĩ ya mwene ndũngĩtuĩka ngui no kũge we wĩra waku nĩ ũciare waciara ciana rĩ kĩaneneha rĩ kĩrũga irũngo rĩngĩ rĩa gwetherwo mũtiri agĩtware gĩkarue na gĩatwarwo nĩgetha rĩrĩ maumĩranie ngoro no ũramũtira ũguo nĩ arĩkĩng'etagia kaingĩ akamenya kĩhana atĩa na gũgĩikaria atĩ kũngĩhĩtana kaũndũ kaigana ũguo we no ahote kuona handũ hau na ndarĩ mũgiro-inĩ wa kuona njaga ya ithe no rĩu wathiĩ gwetha mũthuri mũkũrũ tani ũrĩ na mbuo atĩ nĩ niĩ ndiranĩte rĩ ngĩthiĩ kuona ihĩ ici irarua rĩ harĩa tiga ndĩ kĩganda ndĩrauga ndĩ mũtiri harĩa nĩ ũtungata nyuma no ndĩ mũtiri ũngĩnjetha ndĩ mũtiri wa kĩhĩ kĩu nĩ ta kuga ndathiĩ kuona njaga ya baba na kĩhĩ gĩkĩ ũkora gĩtuĩtwo mũthuri ndĩreta baba nĩ ti njaga ya baba ndĩrakĩona no ndĩ ũtungata-inĩ wa irua rĩ kũu nĩ ũtungata-inĩ ndĩ na kũu ndĩkwo ndĩkie koguo twĩrane haha atĩrĩrĩ mũtiri agĩire gwethwo
mutiri matoranitwo miaka noyo na ti mutiri wa guka gukirera bangithiraria horo wakio to nake mwethani wake wa mutiri ri tikio gigwethete ni ithe gugetheire mutiri uria arona nele mitugo mega na ni amuthu mundu murongereru na njira eno uguo nyina wao Singo Matho uyu uraririria taru ndira ngera njiraga nina ni ndamutwarire ngikinya ungiandikithia ndamutiga ndandikithia ungimutiga tiguo kwagirire mwana agirire gukorwo atwaritwo ni muthuri na hakorwo na mutiri uria wa amutiga nake na korwo ni harara agithie na ndikwenda mekage uguo ri agitwarwo ni mutiri akoni harara kimutwara konta thibitari na tiguo ndira encourage ndi uru muno guo tondu mwana ucio matiganaga na ndagitari hau na matige kindu kingi maragia nake hau ni agutwarwo ni mutiri no tiguo ndira encourage ni ndenda andu marue me hamwe me gikundi nigetha metanage wakine wa hindi yo ni tondu hari urimu marutwo muthenya umwe na mekirwo ugi uria magutura maririkanaga ona ni uri onanaga mera na ai wakine matungana bara tondu hari undu moi mari eri uri ungiatoe tabotinge hanini tu nigetha tuke tuthie na mbere Safaricom gwirire marakwira Kamacho weyurie watumira ndumiriri kana kuhenio rahenio ni andu aingi mahenetio ni andu aingi maiyitwo indiria wetio pini ciaku wetio maundu maku watebia wetio namba ya gibandi maundu macio mothe no makome maheni o ringi ungitumira message wonane ya maheni ndugakire report mara moja kuri SMS namba ni 333 na no huthire my Safaricom app kana M-Pesa app tareke tucoke he mutiri andu ngwiciria ti kwamba guteithia mundu wi hau mutimia uyu tondu ndarota kwaria uguo ndiganirwo na kuri mambetie ri ngwiciria ti ngwete kiugo ati we nae mutumia uyu na muthuri uyu ona kaba ngutigia ona kiugo kiu ndige guteithia we nae mutumia uyu na muthuri uyu muraruithia mwana tondu ni inyue mwana ne wanyu ni wega kumenya ati maundu mothe ni kurugama magirire kurugama hindi iria kuraruo ndauga magongona manyu nywere we muthuri na mutumia mabatie kurugama niki gatu majuge marugame ndiwe kana wona mutumia akirima mugunda mwana mutigete nyumba uiguaga mwana ni arira ukaigua kauramenya ni ararira akauga ni nyondo iraitairia njigua makiugo ati nyondo ici ciakwa ni iraitairia mwana ni ararira akainuka akora akirira tondu hena kindu gitagwo telepathy kana niguo njigua makiuga na githungu athe mathomete ni telepathy ni ugucanio wa mwana na nyina nakio urunyondo ruru ni ruru nyitithanitie mwana na riu hatu akinya iruaini ri mwana ni manyitaine giko kiria muthuri na mutumia mangekorwo nakio kia mugongora mao na mwana umwe wao ekundu kungi ararua ri inyue muri undu ungi mureka na mwana hari undu ungi nake arekwo we arekwo undu waruo na inyue mureka undu ungi muhana ta andu marakena koguo mukagucania inyue murahana ta murakena na wale marahana uria nake ndiruo ena ruo kuria kiganda inyue ni mugutuma mwana ucio aibirwo ketumere tumatondu twaga kumera tukamera ri very important wona inyu mwathi na mbere na magongona maria mociarire muraimbiria mwana na tarirora twikiganda ni tumenyaga mwana nyina na ithe matatigite macio na rimwe ni mahitagia muno to mundu augaga gwakwa no kuo kuru agathie na nja nginya na kuuthire ri giko giki na kiria kirathondekwo kuria kiganda ni aria marugamirire irua riri ari ni kimwe kugo kwiruo-ini na gwikekeno-ini ruo ru rugacokerera mwana uria kuga ndo marugamie undu wothe ndugukua kari thiku cigana nao rugamia magongona nikio gukorwo na kindu gitagwo mutiro na muhingo ini magie muhingo na mutiro tondu riri tigathie na mbere tondu ni makurwaria mwana uria ndaringithania nyondo ya mutimia hindi ria mwana akoragwo akionga uria mwana igua nyina riria ritekaga ni undu wa ruo ruria ona mwana no muri nyitana ni undu wa kaundu karia koguo undu wothe wagire gutigwo no warugama nigetha nginya mwana aume kiganda hari kaundu kunyu he kaundu ngurigia na gaka niko kamuthia biu tondu mathaa ni mathira na uririkane ndakwira Safaricom marakora wikare we maitho nigetha ndukaheneke nigetha ndukaiyo wikare we macho wahurirwo thimu kana utumirwo message agaihi agahe maundu maku ma M-Pesa maki mataringaine tuma pini tomado maundu macio mothe ni maheni Safaricom matihuragira mundu kumwitia pini tukurikia na kiugo giki mutiri
eragwo onake ndabatiĩ gũkorwo ahikanĩtie ĩni na onake nĩ abatiĩ gũkorwo nĩ mũhingo kana tũkuga nĩ mũtĩro ona wĩte ũguo wĩte mũtĩro ndĩuga ũguo nĩ rĩrĩ mwanake ũyũ onake atakĩrĩ na mũka ũyũ ũrathiĩ gũtirana akĩneneheire ũyũ hanini nĩgetha ũmagĩrĩrie ũyũ nake ũruĩte akagĩa na ihinda rĩa kuona kweli ndatiganĩirio ena mwanake ũngĩ mũkũrũ mbere yake anake anini thikũ ici anini njakara no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ nao nao makoragwo atĩ na andũ metaga girlfriend ũguo akiuma gũkũ nĩ ona kamweke ga kũgerera kũngĩ athiĩte ũguo onake nĩ agĩrĩire kũmenya ũndũ ũcio wothe wagĩrĩire gũtigwo nginya rĩrĩa responsibility kana duty no ahĩtwo yo tiri wake mwanake akoimĩra tondũ no tũrĩgagĩkinya handũ tũheane ũhoro wa kĩrĩra gĩa kiumĩri na gĩa kiumĩra kĩrĩthiĩ nako na kĩrĩtwo ngwatĩa nginya rĩrĩa gĩkoimĩra kĩnengeranwo nĩ mũtiri ũyũ moko-inĩ ma ithe nĩgetha ithe nake agĩthembere na akĩre maũndũ marĩa mothe magĩrĩire kwĩranwo na akĩhe njute ciake tondũ nĩ kĩraruire nĩgetha nake mama agĩthembere na maũndũ marĩa mothe agĩrĩire gũkĩra agĩkĩrathimaga hĩndĩ ĩrĩa koguo mwanake ũyũ nake agĩrĩire gũkirĩrĩria maũndũ maya mothe na kũnyihia icera rĩa maũndũ maingĩ matarĩ bata nginya mwanake ũyũ ehokeirwo ke tũkinyie ndeto hau ne ona actually ta introduction tũgĩũka kiumia tũgũka rĩu ririkane twarĩrĩria overview ya Irua nĩguo tukambĩrĩria meharĩrĩria maya ma Irua mambagĩrĩria ha nĩ tuge rĩu nĩ gwatuĩka kwĩna Irua kwambagĩrĩria atĩa na nĩ wagweta kaũndũ kamwe anga horo wa gũthiĩ kũhoya maguo Irua tukambĩrĩria maũndũ maya ma meharĩrĩria nĩgetha tũthiĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa cirĩgambio hua nĩguo tũtũhe namba ya thimũ njĩtagwo Wachira wa Kĩboi ndĩ mũgathigia wa mbarĩ ya cai gwitũ nĩ nyerete tũgatũra kanitha getagwo Mũkarara njikaraga Rũirũ bypass na ndungatagĩra rũrĩrĩ na njĩra ya ũndũire witũ koguo mũndũ okaga hau Monday Tuesday na Thursday kahũra thimũ nĩ ũkũngora kuma rũcinĩ nginya thaa thita tũkĩaria marĩa matangĩhinyĩra thimũ-inĩ na ũngĩthiĩ kũ wambaga gũthiĩ Facebook nĩ ũkũngora kuo Wachira wa Kĩboi TikTok nĩ ũkũngora kuo YouTube Wachira wa Kĩboi no Facebook TikTok nĩ kũmahotaga gũthiĩ kaingĩ waingĩra kũu no ũkũngora namba ya thimũ ĩrĩa ũkũhũra yoyo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Wairimũ na tinie guoya na message nĩ nemagwo nĩ gũcokia na tina ũru ngũkora message ngiri ĩmwe nĩ ngũremwo nĩ gũcokia kaba ũhũrĩra nĩgetha Wairimũ akwĩrwo kũnyona 0728 123 600 0728 123 600 ndũgatindĩka kĩrĩra kĩu hau aheana na rũciũ akorwo ndũrĩ na thabarĩ nyingĩ niĩ ngakorwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gaithuri Gaithuri nĩ Nyeri Gaithuri ĩhara wambatĩte ũguo mena tũrarora na Kĩgogo-inĩ kwa mũirĩtu gwĩtwo Jacinta korwo kũrĩa kwa Nati ĩrĩ Jacinta tũgatinda kũu kwa Njane akorwo na igongona rĩrĩa kũhoya kĩrathimo kwa Jacinta wa Ndegwa kũndũ tũgatinda rĩrĩ gatinda kũu na ananje by the way anjĩte ũngĩhota rĩ ũikũrũke njĩra ĩyo ona mũraũ no tũigĩrĩre tũthiĩ na wakwa noguo reke ngamwe ndĩmwendithĩrie igongona rĩega rĩa mũthenya ũcio wa rũciũ tondũ nani nĩ he andũ hangĩ ndĩrathiĩ ũtungata mũthenya wa rũciũ koguo kenjuge mahinda magakĩmwagĩrĩra mũthenya ũcio wa rũciũ na ũgagĩtũma ũkamakinyĩria ngeithi citũ twĩna mwenjerere nĩngacikinyia na oho ũngeithĩrie mũthuri mũrata wakwa na nĩ mũrata waku ũyũ ũgwĩtwo Gĩcũkĩ wa bypass wa Terminal 1 wa Terminal 1 he hĩndĩ weekend ĩyo nĩrathirire rĩ nĩ ndaikara wega mũno nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio koguo mũkinyĩrie ngeithi ciakwa ngũmũkinyĩria thayũ wa Ngai areke tuonane nao arĩa marĩ na maũndũ mabataire Ngai ndakamahĩtũke arĩa mena maũndũ merirĩirie na rĩngĩ nĩmagiĩkĩte mũno Ngai amone thabarĩ-inĩ ciao na ũrĩa wothe merirĩirie Ngai atũme ũhinge thayũ wa Ngai thayũ thank you so much reke tũkinyie hau nĩ tũgathiĩ na mbere na maũndũ maya kiumia gĩgũka na ngĩkwendithĩria weekend njega mwenjeresh na county commander kũrĩa Mathĩra East mena Dominic Mwangi honorable he kada maretha etagwo Lawrence Gĩcũrũ Kawanjikũ nĩaragĩte ti ndagĩka ithano thikũ ithano no nĩ aronekire sawa sawa ararĩkũ to gũgĩticwo akeitha akaumĩria ũguo ndatigĩte angahũrĩrwo thimũ na akĩrwo anga nĩ ekĩra anga t-shirt ĩtarĩ ndũ
na gikiheo mikana riu no nima thiko ici ukiheo mukana bururi uyu ni kwamba gukiuga urore ni atia tondu oinge miti-ini tondu andu ni marakiheo mikana ugacoka ukaigua maundu ni mekika no ndagikena giko ni onekanire muoyo asante sana reke tugikwendithirie weekend njega kagutware ikeno tuthie twende mora ni haku